Maandĩko ma Ngai maroiga atĩa? Ciama na morirũ irũmanagĩrĩra na arĩa metĩkĩtie. Ti arĩa metĩkĩtie marũmagĩrĩra ciama na morirũ, nĩ ciama na morirũ itwaranaga. Kwoguo no mũhaka ũkorwo ũgĩthiĩ. Oh, ti wĩikare nyũmba. Itikoraga andũ maikarĩte thĩ ciama na morirũ. Ah, ti ho gũgĩkirigĩtwo ĩkorwo ndiragĩbatara gũthiĩ gũicaria. Ya, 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 ya. No mũhaka ume. Itwaranaga. Ĩ, gũtwarana rĩ, nĩ gũtwarana. Nĩguo. Ti gũikarania ũguo tũikarĩte. Ĩ. Coke tũtindangae tũkĩra Ngai, baba hingũra ndirica cia matu-inĩ Ngai, tũikũrũkĩrie mbeca mwathani. Ngai arohĩtie ikũrũkie ciringi ĩmwe tu. Eh. Angĩrara borithi Central. Ah, bangĩmũruta kũ? Mwĩ nake. Tondũ mbeca cia matu-inĩ cia Kenya itithondekagĩrwo matu-inĩ. Ĩ. Ngũragia tĩra nĩ ngũcokerera. Eh. Thirikari ciothe iria cianoka rĩ, nĩ president ũrĩ woka gwaka mbũri ũrĩkũ akamũrehera mbũri mũrĩe, kana akamũrehera nyama mũige na mũtu. Gĩti inyuĩ mwĩhang'agĩra. Nĩ ithuĩ twĩhang'agĩra. Kwĩhang'agĩra kũu nĩkuo Ngai arenda. Nĩguo. Nĩgetha tũrore kũrorete. Nĩgetha ũtige kũina rwĩmbo rwa arĩa matatũraga marorete thirikari. Ĩ, thirikari ĩno nĩ ĩrarĩa mbia, ĩtũire ĩrĩaga mbeca ona ũtarĩ mũciare. Nĩguo. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakoete kũrĩa. Hei mũndũ ingĩ haha, hei mũndũ ingĩ haha, wĩra wacio mũndũ ona abutwo wĩra ndagĩka ithano nĩ kwenjia kwendia indo ciake iria aragũrĩte. That's lack of upstairs. Okay. Ti ũcaragie mũndũ agũre gĩtĩ, ti nĩgetha mũtumia arĩe. Ũcio nĩ wa. Caragie mũndũ nĩ agũre TV, ti nĩgetha ciana ũrĩhĩre ciana But do you thukuru. know there are people who cannot survive angĩkorwo matiandĩkĩtwo? Hai. Mũndũ ũcio ndangĩhota gũ survive. Nake mũndũ ũcio akĩrĩ njera, ona ti kaba ũrĩa wĩ kamĩtĩ ũraheo irio. Ĩĩ? Gũkĩra ũcio. Atĩ mũndũ ũcio ũngĩhĩtia butwo wĩra. Ĩtagwo a jail, a jail, a jail without walls. You are in a jail without walls. Wathi nĩ wegeririe mũbuto nduka-inĩ? Nini? Ĩ, cati nĩ wegeririe? Ciothe. Ya ndawa nĩ wegeririe? Aca. Nĩkĩ? Ngĩũĩ size. Ndũgĩtige kwĩgereria nguo cia thĩinĩ mbere ya andũ. Na no ngũrie kĩũria kĩngĩ. No ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ĩ, ngũrie kĩũria kĩngĩ. Tiga we ũĩ thuruarĩ cia mũkaguo rĩ. Ciana no icimenye? Ona kuona nĩ mehia. No nĩ kuga ndarĩ. Nacio. Maũndũ mamwe nĩ ma hitho, maũndũ mamwe nĩ ma gũkua na thiri icio. Ya? Na niĩ ndĩ- Kamũtumia mũthuri atuĩkaga mũru arĩkia gũciara na arĩkia gũthomithia. Nĩguo atuĩkaga ndarĩ wĩra. Nĩguo atuĩkaga ndarahota kũrĩha nyũmba. Simon we ũkamba kũrora, ũngĩenda kũraga ngui yambaga kũigĩrĩrwo igenyo. Ngui. Ĩni. Ngui ĩno nĩ ĩrakũgĩra ciana igĩthiĩ thukuru, ndĩrakorire ĩteng'eretie ngũkũ ya nyina Njeri, ona ndĩraiguire nĩ ĩrarĩire mbũkũ ya Karanja. Ũkamĩhũra ithanwa ũrĩa mũtwe. Rĩu. Rĩu ngui wake mĩigĩrĩire igenyo ciake. No Ĩto- ũngĩmĩũraga ũtamĩigĩrĩire. No mũhaka igĩrĩrwo igenyo. Nĩgetha wamĩũraga andũ matikoige wĩ mũũragani wa ngui. Oh. Nĩ ĩrĩaga matumbĩ. Nĩ ĩrarĩa matumbĩ. Ĩ. Ĩ, ngũkũ nĩyo ĩragwo nĩ ĩrarĩa matumbĩ na ũrenda kũmĩrĩa. Ĩ. Ĩ. Ona ngui nĩ ngui yarĩa matumbĩ ĩgekĩrwo itumbĩ rĩhiũ na ĩgatumio. Ta njĩra ũramĩherithia yake. Ndũingĩre ngũkũ handũ ĩtangĩkinyĩra matumbĩ. Nĩ ndaugaga kanda ĩyo nĩyo ĩna mahĩtia. No! No, no. No rĩu rĩ, mũndũrũme nĩ wega gũthiĩ ta rĩu rĩ, nĩ wega mũndũrũme agathiĩ gũikaraga kwa mũhiki, atĩ rĩu na maica nĩ mathiĩ na mbere. Nĩ mũndũ mũruu ũthiaga gũikara kwa mũhiki, ti mũndũrũme. O mũndũ mũruu. Ĩĩ. Yes, kwerwo atia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ĩtĩkĩra ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ngũkenie mũno mũno mũrata wakwa. Ndĩna broti ndĩragũtangathĩire kuma handũ tũretaga Musingi. Musingi ndagũtangathĩire phase 1, ngĩgũtangathĩra phase 2 ndĩramĩtangatha last week yothe. Na wiki ĩrĩa ĩngĩ ngwĩciria nĩguo ndambirie kũmĩtangatha, no na phase 2 nĩ ĩrathirire. Handũ hau ndiramenya nĩkĩ andũ marathiĩ makahenda ũguo. Hau tũrendia broti ici. Na Musingi nĩ handũ hega mũno, nĩ gataũni kega mũno by the way. Na harĩa ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre gũkũrania na taũni ĩyo, ndakwĩra we wĩna mũnyaka. Na kuma barabara-inĩ ĩno twĩtaga main bypass ya Greater Northern Corridor. Ĩyo nĩ bypass, barabara nene mũno ĩrĩa connectĩte barabara ĩno twĩtaga Garissa Road na barabara ya gũthiĩ Mombatha, barabara ya gũthiĩ Embu, tondũ Wĩ hau mbere hena taũni ĩtagwo Kanyonyo, taũni nene mũno mũno mũno. Wahĩtũka hau broti taũni ĩno ĩtagwo Musingi. Hau mbere twĩna Kithioko, na hau mbere twĩna taũni ingĩ ũcoke ũthiĩ Mwingi. Ũguo nĩ gataũni gathiũrũrũkĩirio nĩ mataũni. Na kuma bypass ĩno ndĩrakwĩra ya Greater Northern Corridor nginya mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kĩndũ ndagĩka icio ithatũ ngwĩciria nĩkĩo andũ marahenda ũguo. Nĩ handũ harakũra. Hena mũkawa wakĩtwo mũnene mũno hau wĩtagwo Thatha Hills. Hau hena border control ĩ hau. Ũguo nĩ handũ hega. Nĩkĩo ndĩragũtangathĩre phase 1 ĩgĩthira na wiki ya mbere, phase 2 ĩrathira na wiki ya kerĩ, rĩu ndĩ phase 3. Na phase 3 ona kamũgũnda karĩa keho ndigwĩciria nĩ cikinyĩte broti 15. Tondũ kararĩ o kamũgũnda kanini. Ũguo no ngũrie tu wathikĩrĩria video ĩno mũrata wakwa, we wĩ na nja wa bũrũri, we wĩ Gulf, we wĩ kũ, ĩtĩkĩra kũinvest na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna title. Hamwe na title ndĩrakwenderia ciringi 150,000 peke yake. Wenda kũgũra na installment ciũka 170,000. Wĩigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Mũrata wakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo 2024 ndũnahota kũgũra kĩndũ rĩ, ũgũraga buroti gaka kamwe, igĩrĩra 50,000 icio ingĩthiĩ na mbere kũrĩha mwaka ũcio ũngĩ. Ugage atĩrĩrĩ 2024 rĩ, nĩ ndagĩire na gaburoti kuma gwa kambuni ya Tayari, kambuni genuine, kambuni legit. Broti icio ciĩna title, bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed. Wobici cia Tayari ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Ũngĩkĩenda kũhũra thimũ hũra namba ĩno 0715999909, 0715999909. No naniĩ no ũhũrĩre na 0724333313. So mwĩ karibu mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno itũ, na njugaga gũkũ nĩ Ngai watũheire, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Wĩikare hau ndũgathenge tondũ nĩũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũrĩa ndĩ nake gũkũ ndĩmwĩte kiugo kĩu kĩa mũthuri. Kawĩ mũrakaru? Aca. Ti ũrĩa wakĩnjĩta. Nĩ rĩu ngũthiaga o kahora mũthuri. Tiga o rĩu. Na nĩ none other than Bishop, ndĩwĩtaga Bishop, my Bishop, mentor wa andũ aingĩ, mentor wa atungatĩri aingĩ na ahunjia aingĩ, counselors aingĩ, ma MC maingĩ. Hey, she MC, ũngĩenda MC wa nguvu. Ũngĩenda MC rĩu atĩ event ĩyo yanyu ĩkorwo ndĩramboeka nĩ gũtheka. MC ũrĩhagwo, hũthĩra ciugo icio. MC ũrĩhagwo, na ti kũrĩhwo raithi, nĩ kũrĩha wega. Tondũ rĩu ndũgagĩcirie atĩ Mankush aroka MC arĩe mbeca icio mũthenya ũcio. Na no mũrutani. Na nĩ guka. Wa ciana ithathatũ. Wa ciana ithathatũ. Na nĩ wakĩona nĩ mũthuri wa nyoko hata nyoko. Nĩ nyoko kana nĩ nyoka? O ũrĩa ũkwenda kũnjĩta niĩ rĩu andũ anini rĩ nditindanagĩrĩra nao. Nyoka nĩ anyokohete o kũnyokoha na thuti. Aria reke ngwĩre Bishop. Aria wanoga tũingĩre kĩrĩa gĩatũrehe. Ndakwĩra thuti ũcio ti mũhũthũ. Nĩguo. Nĩ Ngai brother. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Simon nĩ ũkwenda gũikara na gĩkeno gũkũ thĩ ĩno? Ĩni. Wĩthondekere. Gĩkeno. Gĩkeno no amenye rĩu gĩkeno tũkona twakinya matu-inĩ. No thomage mũno, thomage mũno Matthew chapter 5. Tũmĩtaga the beatitude. Okay. Yugaga atĩa? Gũkenarĩ nĩ arĩa, gũkenarĩ nĩ arĩa, gũkenarĩ nĩ arĩa, nĩgetha rĩu we wenda gũkenarĩ ũgekaga maũndũ macio. Ũgekaga tũmaũndũ tũu twĩ hau. Na tũmaga mũndũ aikare wega mũno. Na tũkĩragwo gĩkeno tũkona matu-inĩ. Nĩ kũrĩa mũthomaga kanitha wanyu. Niĩ gĩakwa ngoragwo nakĩo gũkũ. Ĩno ndirĩ na kĩhurũko. No nĩ ũkamaka ũkinyĩte matu-inĩ, Ngai agakũria kawauma matu-inĩ. Te matu-inĩ? Ĩni. Gũkũ thĩ? Ĩni, gũkũ akĩrĩ kuo matu-inĩ. Ngwĩraga maũndũ merĩ. Matu-inĩ gũtirĩ nyondo. Nyondo. Ndũngĩona matu-inĩ gũtirĩ nyondo. Na Simon gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũrũme ta nyondo. Na matu-inĩ gũtirĩ. Tondũ matu-inĩ tũkaingĩra twĩ spirits. And spirits have got no gender. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũrũme. Niĩ ngenagio nĩ nyondo mũno. Simon. Ndahikia mũtumia wakwa 83. Ndambire kũgiana nacio. Akĩgĩa nda ya werũ. Ngĩona nĩ tũkũgiana na mwana. Ngĩtigĩra cio mwa werũ. Waerwo ngarĩkio rĩrĩ ndĩrenda gũcokerera ciagĩthire iria rĩ. Ũcio Sami. Mĩrĩ. Mĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ kaĩ Sami gĩkĩana atĩa? Na nĩ ngwĩraga gatagatĩ ka Mĩrĩ na Wawerũ rĩ, my wife nĩ miscarriage. Oh, pole. Nĩ kũruta wĩra mũritũ. Pole. Tondũ twaumaga Mwendandũ. Tũgathiĩ Kĩnarĩ forest na Kamae. Gwĩka atĩa? Magũrũ. Mama arĩ forester. Okay. Kũrĩa Kamae. Kũu nĩ twatinagĩrio tũmĩgũnda kũu mũtitũ. Wathiaga kũrĩma? Ĩni ngarĩmĩra minji na mboga na ngahanda matharũ. Rĩu ticio twagũkaga kwendia na waru. We rĩu? Ĩni. Kaĩ brother atarĩ Ngai ũrutaga. Niĩ rĩu ingĩona icembe. No rĩhangĩrirwo kĩgwa. Yaani we wanaruta mawĩra macio? Ĩĩ, no rĩhangĩrirwo kĩgwa. Mĩrĩ wakwa agĩthiĩ gũciarwo tondũ Mĩrĩ aciarĩirwo Kĩnjabi rĩ. Wawerũ aciarĩirwo Naikuru. Mĩrĩ aciarĩirwo Kĩnjabi. Ndĩna minji nuthu ĩka. Koguo nĩndĩramenya ndĩ safe. Nĩngahota kũrĩha 2,200 those days. Kĩnjabi. Tondũ ndianjĩrĩria gũikara wega ndĩna indo. Ĩhĩ. Okay. Ndakorire njogu iria irĩ kũu igĩka pii na ciana ciacio. Njogu. Nĩgĩthomithagia twana twacio kuri minji-inĩ ciakwa. Iria wĩhokete. Na ndĩna atumia acio a gũtua. Matuire marebe merĩ ngĩmera merĩhe namo. Na nĩ ndarĩ na mũithikiri wa gũkombora. Nĩ ũndũ wa kumĩria minji. Ĩĩ, nĩ kahĩu. Ĩĩ, kahĩu, kĩgondoro. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa ndonire. Ndonire na kanua. Niĩ. Ĩĩ. Na ndathi ndarĩha mbeca iria ndarĩhire kũrĩa ngĩtigia ngiri. Na mũthũngũ ũcio wa Kĩnjabi akĩnjĩra, mwana ndangiuma tondũ pregnancy is not accidents. Au, na nĩ ma. Ngiuma ngĩkoma hau nja. Mũtumia na Ngai atũrĩa ririkanaga mũtumia ũcio etagwo nyina wa Vita. Ĩĩ. Aumĩte harĩa mbere ya Njabi-inĩ, Mũnyaka. Nĩho harĩ na kioski nene mũno. Nĩwe wangorire hau. Na tũtiũaine. Akĩnjũria nĩkĩ mwanake wanyitanĩire ũguo. Ndũĩkaine. Kũu. Nĩkĩ mwanake wanyitanĩire ũguo? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ my wife ĩ. Mbeca iria nyuma nacio rĩ nderwo no mũhaka neane ngiri ĩ. Na niĩ ndiuma. Akĩnjũria mwanake kwanyu nĩkũ? Ngĩmuonera Mwendandũ. Akĩnjĩra ndakũne ngiri nĩ ũkandehera Mũnyaka kioski-inĩ ya nyina wa Vita. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩngakũrehera. Akĩne ngiri. Agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩte? Ngĩmwĩra aca. Akĩna magana merĩ. Akĩnjĩra maya ti ma gũcokia. Magana mau merĩ rĩ, katarĩ mo marĩkorwo marĩ fair. Oho, tondũ nginya fair mũtirĩ. Tũ na nĩngũkĩte na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Stio nyina wa Vita, warĩ neighbor witũ, nĩgetha twarie nyina werũ mwana. Ĩyo katarĩ yarĩ fair. Okay. Ona ũgakũrora nyina werũ ndakĩgeraga Kentoni. Magũrũ. Ĩni, ngaikũrũkĩra kũrĩa Kĩnjabi ngũrũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ na mũkimo na ũcũrũ mũhiũ. Hey brother, nĩkĩo nyonaga rĩngĩ mũndũ agĩtũruma ngarigwo rĩu nĩkĩ rĩu aroiga. Niĩ atakĩrĩ rita rĩmwe haicĩte mĩtĩ kũu nĩ mbogo ihĩtũke. Ĩni. Tigakwambũre. Ĩni na nĩ rũcinĩ thaa 11. Ũgĩthiĩ kũrora nyina wa werũ. Ĩni. Magũrũ. Nyumĩte gwitũ ngaikũrũkĩra Kĩbũyũ. Wakinya Magumu ũgaikũrũkĩra Kĩbũyũ, ũkanyita gacĩra ka Kentoni. Ũgathiĩ nginya Kentoni kũrĩa kĩanda, ũkaingĩra mũtitũ, ũkaũhũra nginya Kĩnjabi ngũrũ. Ũgacoka ũkahũra ũrĩa ũngĩ ũkaimĩrĩra thibitarĩ. Nĩkĩo wonaga niĩ, nĩkĩo wona niĩ, niĩ ndiendete kũrakara. Nginya ndakũiguĩra tha. Ĩĩ, niĩ nĩ nyendete gũkena. Ĩĩ. Ĩĩ. Oi pole, rehe ka serviette. Nĩ andũ moka makaheana ng'ano ta icio makambia. Aca, niĩ ndirarĩra, na ingĩrĩra ndĩ na ngacibũ. Niĩ nguaga ngacibũ. Kũrĩ indo ithatũ itatigaga. Ngacibũ, ngari-inĩ yakwa Bibilia. Rĩu kĩu kĩngĩ we no wĩcirie nĩ kĩĩ, nditigaga. Ona haha ndĩ ndĩrĩ ona kĩo. Kĩ kĩu? Rĩu ndũĩ ndĩ mũkũrũ ndihota kũhũra na ngundi. Oh, ah. Wĩ haha. Haiya. Ndũngĩtiga. Oh. Ta tera mwanake ũyũ ũguo tondũ ndĩ- Acha, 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 acha. Rĩu rika rĩrĩ rĩ. Rika rĩrĩ ndũngĩmera maũndũ mau. Tondũ na kwa afford kũgũra na kuoya ma license rĩ, no thĩna. Ndũĩ nĩcio cina kĩrĩa mũno ciratica. Ũũ nĩ box ya kũgũra kana nĩ indo ta icio? Ici nĩcio cirahũra athuri. Niĩ niĩ wenda kũhũra niĩ ndigiragia mũndũ. No nĩ wega gũkorwo wĩrĩte andũ arĩa me hakuhĩ thibitarĩ ĩrĩa megũgũtwara. Okay. Nĩ ndanyita. Na ngwĩre ũndũ ũmwe brother, caria gĩkeno. Gĩkeno. No carie gĩkeno kĩna gĩthimi. Rĩu gũtirĩ December. Nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo na ikeno itarĩ na gĩthimi. Okay. Na ingĩ nĩ megũkua, hatirĩ bata wa ngũhenie. O December. Na matikoragwo nĩ Ngai, matikoragwo nĩ Caitani. Aca. Nĩo mekwĩyũraga na ngari barabara. Ai. Tondũ nĩ magire gĩthimi. Gĩkuũ ti kĩa Ngai na gĩa Caitani. Ti kĩa Ngai na gĩa Caitani. Aca. Nĩwe ũkwĩrehera. Kuo nyingĩ nĩ choice ya mũndũ. For real? Yeah. Okay. Taru ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩũĩ kũrĩa wega no gũtũme ũhone cancer. Kũrĩa wega? Yeah, you reverse it. Oh, by the way, mĩrĩre yaku. Nĩũĩ kũrĩa wega no ũtũme u reverse cukari. Very true. Yeah? No rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ kuona nĩgetha akũhe maũndũ macio rĩ, tondũ nĩ arĩhagwo rĩ, na ndũrenda, ũreciria ũramũrĩha akagũrĩre ng'ombe mũtu. Ona mĩrĩre rĩu yaku. Yeah. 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 We ndũrenda kwĩrora mwĩrĩ waku. Ndũrenda kwĩrora mwĩrĩ waku. Yeah. Nĩguo? Tarĩu niĩ nĩũĩ ndĩaga kĩ? Nĩwona mairio maya mũrĩanagia? Niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩtagwo plant food. Plant food. Kĩndũ gĩothe kiumĩte he mũmera. Ndũrĩaga? Niĩ ndirĩaga. Ũrĩaga kĩ? Niĩ ndĩaga matumbĩ mana rũcinĩ. Ngacoka nganyua nyamũ ĩho ngũraga kũrĩa university. Ĩtagwo Simol. Trace ĩhana nĩ nyorokanu mũno. Ũkanyua ngirathi ĩmwe. Ũgacoka mathaa mangĩ ũkanyua maziwa mara. Ngirathi ĩmwe. Rĩu ũngĩigua ta ũrahũta rĩ, ngarĩa kani kana kanyama gachoma. Okay. Kana kanyama ka fry. Hwainĩ ngarĩa matumbĩ mana ngakoma. That's my food. Kani nĩkĩo kamwĩrĩ gaku kona. That's my food. No nayo rĩ, na no ngũnengere, no ngũrutĩre haha nĩ kĩndũ ũroretwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre. Okay. Agakwĩra what you are supposed to eat. Okay. Rĩu we ndũkarĩe ta niĩ. Ĩhĩ, no mũhaka wenda ngũtware kũrĩa Kabete University. Akũrore, akwĩre gĩkĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, gĩkĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Rĩu niĩ ta rĩu nyonaga andũ makĩhũrĩria ngima na mĩcere. Ndũngĩrĩa? Tĩna mũkimo. Thĩna wacio ũkĩrĩha. Tĩna njahĩ, na njũgũ. Oi, brother ũkuire rũcinĩ. Ai. Na icio rĩu rĩ, ma greens ũguo, icio akĩrĩ indo Rĩu ti icio ũrerwo, rĩu ũngĩthiĩ ũbundithio kũu rĩ, nĩguo kũmenya nginya icio ũreta greens rĩ, nĩ thũ yaku ya kĩrathi kĩa mbere ya mwĩrĩ waku. Nĩ kũringana na ũrĩa cihandĩtwo kana ũrĩa ihana. No ndarakũgiria kũrĩa gĩciko kĩmwe kĩa indo icio ciothe. No ti atĩ nĩ wĩhũrĩrĩrie atĩ nginya ũimbage nda. Okay. Na nĩ mwĩrĩ mũini wa rwĩmbo ugire okorwo wĩ mũtwe mwega rĩaga ũkoma pa. Rĩaga ũkoma pa, no nĩ ũkarĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okay. O mũndũ ekũrĩa. Ta rĩu ndĩrenda gwĩka seminar ya kũbundithia andũ a cancer na diabetes na hypertension. Okay. Moke ndĩhe ndagĩtarĩ ũcio na ngamũrĩha more than 100,000. Okay. Oke aikare nao. Ĩĩ nĩguo. Ĩyo nĩyo program yakwa ya kũrĩa. Oh. Nona. Strict low carbs. Ĩno aiya nĩ ndamĩona. Ĩyo. Ndĩ forward ĩno. Ũngĩthoma ĩyo nĩ hĩndĩ ũkũmenya kwanja matunda maya wonaga mũkĩhũrĩrĩria nda. He matunda marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Okay. Yeah? No ti mothe. Ti mothe. Aca Saimo, ti mothe. Ke Saimo ngwĩre tondũ maũndũ maya rĩ nĩmo maroraga aciari a andũ aingĩ ũrona haha. Ndakwĩra. Nona. Ta thoma haha. Keep off plant. Kau hau. Keep off. Keep off all other plant-based foods. If a must, strictly limited to once weekly. Roots and tubers, e.g. cassava, yams, arrowroots, sweet potatoes, beans, dengu, green peas. If ugali brown, brown whole brown. No brown yandĩkĩtwo atĩa? 50 ai nĩguo. Na nyama kiro ĩmwe rĩ, niĩ ndĩmĩrĩaga thikũ 7. Nyama kiro ĩmwe? Ĩĩ. Ndĩ nyika. Okay. Thikũ 7. Niĩ kiro ĩmwe ingĩkĩgũtha ndĩika thaa ici. Rĩu githĩ ndũrakĩona rĩu rĩ. Tondu ngitara riu ndagithi mukawa njetagia kanuthu ri. Riu haera kwa keep on snacking between meal. Oh. Keep off. Okay. Keep off my brother. Na kendige gukubundithia uhoro wa kuria tu guku turehete haha. Okay. Uguo wanjira mundu ethe gikeno guku. Keep off simple stretches, e.g. sugar, honey, wheat, fruits, juice, and much as possible. As much as possible. We nyona twathi handu witagia kinyamu kia Deremonte ukaiga haha. Ni ndatigire. Nie ngakorora uguo na maitho tu nie ngamenya we mwanake. We urage we munini. Gathubu kana gacuru. Riu thubu nie nyuaga ikombe igiri o muthenya. Thubu. Riu nyuaga gathubu. Nona? Riu na maĩ maku ma kũnyua. Nona kĩrĩa gĩtũmaga ndege kũnyua maya mũno. Niĩ wenda nyue maya. Wanjigĩra haha ũkarehe ngirathi na cumbĩ. Waki. Wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ mena cumbĩ. Nona ũguo mwĩragwo, nona ũguo mwĩragwo atĩ ndũkarĩe cumbĩ mũingĩ anga nĩ gwĩka atĩa? Ndagĩtarĩ wa kũrĩa no akwĩre mũndũ ũcio wakũrire ũguo nĩ mũgũrũki. Na ndingĩnyua maĩ mena cumbĩ. Tondũ thĩna wanyu mũingĩ rĩ, mũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ iria ciaiyĩirwo kĩgerio. Oh. No ti iria ciahĩtũkire. Ciarĩ na Mwakenya. Brother. Na rĩu my age, at my age, maũndũ mothe makwa nĩ mara function. Okay. Kũrabatara monaki. Yeah. Kũrabatara ndonaki. Oh. Ndonaki. Okay, okay. Gĩkara wanyita? Ndanyita. Tareke ngwĩre he kĩndũ kĩingĩ mũno gĩgũthũkia December. Okay. Number one, kwaga hinya wa ku make decision. Decision nĩ ĩrabatara hinya. Decision nĩ ĩrabatara hinya waku. Okay. Ũkagĩa na hinya wa ku make decision. Ũkamenya ũyũ nĩ mũtumia wakwa ĩ, githĩ ti ndamũhikirie ĩ, na nĩ anjĩrire twana twĩrĩ ĩ, ũũ ndiramũtwara kwĩ my sisters na my brothers gĩcagi. Oh. Okay, okay. Ũũ ndegũthiĩ kũnyũrũrio nĩo, kĩnyararagwo. Ũrũmwe ũcio rĩ, nĩ ũikare. Yagĩkorwo mamu wanyu nĩarauga mũrehe. Ũ. Mamu wanyu. Are ndehe ũ. Ũtware mũtumia waku. Mami agĩrĩirwo nĩ kũnjĩra niĩ thiĩ. Tondũ niĩ nĩ aciarire. Meraga andũ, mũrehe gũkũ. Nawe tondũ ndũrĩ na power of making decision. Gwaku ndwagĩrĩirwo gwathĩrwo nĩ nyũkwa. Ũgũkĩmũkoraria ũnyitwo. No, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ai. Kana hihi mamu wanyu akĩmene mũtumia waku auge hihi ng'ania nĩ aikarĩirwo. Thimo 26 mweri wa kerĩ, ta nyagathanga na mũmbũkĩre wayo na thũngũrũrũ na mwenyerere wayo. Ũguo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Niĩ ndigũthiĩ kũnyararithia mũtumia wakwa he my family. Aca. Nĩguo. Kana athiĩ agekĩrwo ironda. Ainũke tũrĩ arakaru. Ndakwĩra. Kana tũthiĩ na my wife, ndimũheaga mbia. No acoke maitho-inĩ make rĩ, akona ngĩhe my brothers mbeca na my sisters. Kũu nĩ kũmũthũkia hakiri. Akorwo nĩ ngwĩka ũguo, let me do it in secret. Oh. Yeah. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũũgĩ. Yeah. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũũgĩ my brother. Nĩguo. Tithi na mũtumia wakwa mũciĩ. Mũtumia wakwa haha ũikarĩte nani ndĩ haha, ũiguage mami aikarĩte harĩa akĩnjũria. Rĩu rĩ, rĩu hihi nĩ ũrĩire? Rĩu nĩ ũrĩaga rĩu tondũ tambothire haha woe marigũ me haha wambe ũrĩe. Ndananjĩra ndehere my wife. Akwĩra ũthiĩ woe, ũguo nĩ kũnyarara mũtumia waku. Aranyarara mũtumia wakwa. Ya? Akamunyarara na akonie mũtumia wakwa niĩ ndaheaga irio. Na mami ona gwakwa ndarĩoka. Kana nĩkĩ wahĩnja ũguo ma? Ndonie mũtumia ũngĩ, ndonie mũtumia ũngĩ na nĩ mũtumia wa kũu wa mwanake ũcio ũranjĩrire. Atĩ mwanake ũcio me gũkũ taũni oka, atĩ oka thibitarĩ. Eraga mũtumia oime ũrĩrĩ tondũ araire gĩtĩ-inĩ. Tauma ũrĩrĩ tondũ ũcio nĩ athiĩ ĩ, ndĩtambũrũkie hanini nogoke. Mũtumia. Yes. Gĩtĩ-inĩ kĩa mwana wake. Ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ wa mwana wake. Nĩ wa mwanake wake. Ũcio atona atakĩrĩ nginya na handabu. Akĩrĩ o ingĩ percentage ĩrĩa nene twĩ nayo. Percentage twĩ nayo aciari matakĩrĩ na handabu. Ũgathiĩ gũkoma ũrĩrĩ-inĩ wa mwana. Atĩrĩrĩ, ndakwĩra percentage ĩrĩa twĩ nayo rĩ. Atĩ 80% aciari matakĩrĩ na handabu. Ĩ ona he kanda yanjĩrire yahikanirie. Nyũmba ĩrĩa yahikanirie tondũ yakĩtwo hau hao rĩ. Ithe aikaraga kũu. Can you imagine? Rĩu niĩ githĩ ndina wawerũ na Sami. Githĩ ti hĩ ciakwa. Na niĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ nyingĩrĩte kwao. Koguo ndirĩ mũndũ ũngĩnjũria ingĩingĩra kwao. No ĩtĩkia kana ũrege. Niĩ ndirĩ ndaingĩra nyũmba ciao. Ndirĩ ndaingĩra nyũmba ciao. Tĩ njikare thiĩ ngatwĩrorere movie. Imagine atĩ rĩu we ũthiĩ ũikarage kuo. Ndĩ na nyũmba nene nĩ moke maikare gwakwa. Othe nĩ moke. Ta rĩu ira ndĩramathĩnjĩire kaburi. Na ti gwa thigũkũ. Ĩhĩ. Nĩ kũmera ũmũthĩ mũtigathiĩ kũndũ. Mũikare hau. Ikarai haha. Ndĩreta gĩtao wa Jeni no ũramiririe mara na thairũ wa macaũ. Na nyama icio ingĩ ndĩratemanga ciothe ndĩramaigĩra fridge. Ithuĩ tũrarĩire cianda tũkĩrĩa ta tũtu. Ĩĩ. Yeah? Nĩguo. Make your own heaven. Make your house to be your own heaven. Nĩguo. Yeah. No tie gũikara o ũguo ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Na gũtirĩ mbeca nyingĩ, mũndũ agĩcie nĩ mbeca itũmaga mũndũ aikare wega. Ti mbeca. Gũtirĩ mbeca nyingĩ. We nĩwe attractaraga mbia. No ũrĩa ũreka. Ti mbeca ikũ-attractaga. Okay. Yeah. No mbeca we anga nĩ You attract money by the manners that you have. Oh. Manners is the key of life. Okay. Yeah. Manners is the key of life. Nĩ ũndũ wa mũico ũrĩa ngeka ndĩ thĩ ĩno na menye rĩu nĩ ndathira biũ nĩ kwaga ciringi mũhuko. Yeah. Na yagĩrĩirwo nĩ kũnjaria. Ti we ũmĩcarie. Ti ndĩmĩcarie. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩa? Ciama na morirũ irũmanagĩrĩra na arĩa metĩkĩtie. Ti arĩa metĩkĩtie marũmagĩrĩra ciama na morirũ. Nĩ ciama na morirũ itwaranaga. Kwoguo no mũhaka ũkorwo ũgĩthiĩ. Oh, ti wĩikare nyũmba. Itikoraga andũ maikarĩte thĩ ciama na morirũ. Ah, ti ho gũgĩkirigĩtwo ĩkorwo ndiragĩbatara gũthiĩ gũicaria. Ya, no mũhaka ume. Itwaranaga. Gũtwarana rĩ nĩ gũtwarana. Nĩguo. Ti gũikarania ũguo tũikarĩte. Coke tũtindangae tũkĩra Ngai baba hingũra ndirica cia matu-inĩ Ngai tũikũrũkĩrie mbeca mwathani. Ngai arohĩtie ikũrũkie ciringi ĩmwe tu. Angĩrara borithi Central. Bangĩmũruta kũ? Mwĩ nake. Tondũ mbeca cia matu-inĩ cia Kenya itithondekagĩrwo matu-inĩ. Cithondekagĩrwo Thika Road nĩ kambuni ĩtagwo Ndararu na ndĩraigua ta ĩratunyirwo. Contract ĩyo. Ĩgũthondekerwo majuu. Gũcoka gũikare atĩa? Ũguo tũgũikara ũguo brother. Ngũragia tĩra nĩ ngũcokerera. Thirikari ciothe iria cianoka rĩ, nĩ president ũrĩ woka gwaka mbũri ũrĩkũ akamũrehera mbũri mũrĩe kana akamũrehera nyama mũige na mũtu. Gĩti inyuĩ mwĩhang'agĩra. Nĩ ithuĩ twĩhang'agĩra. Kwĩhang'agĩra kũu nĩkuo Ngai arenda. Nĩguo. Nĩgetha tũrore kũrorete. Nĩgetha ũtige kũina rwĩmbo rwa arĩa matatũraga marorete thirikari. Ĩ thirikari ĩno nĩ ĩrarĩa mbia, ĩtũire ĩrĩaga mbeca ona ũtarĩ mũciare. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakoete kũrĩa. Ona korwo nĩwe ũigwo hau. Ĩhĩ niĩ ndingĩrĩa. Ndũngĩrĩa. Ndingĩrĩa niĩ. Ndũngĩrĩa. Ndingĩrutĩra andũ wĩra. We rĩu ũranjĩra ũguo tondũ ũraihanĩrĩirie nao ta ndira na gũtũ. Nĩwona ũrĩa ndira na gũtũ iraihanĩrĩirie? Ta rora ndira yaku no ũrore harĩa gũtũ kũrĩ. Ũguo Bishop. Niĩ ndingĩrĩa mbeca cia mũingĩ. Ndũngĩrĩa. Niĩ ndĩrotuĩka president. Ũngĩka atĩa? Kwamba kwandĩka family itũ yothe mawĩra. Ndĩraria ta mũndũ. Niĩ ndirĩ Ngai. Arabu? Nĩ na njoke njĩke njethe ĩka 600 handũ. Ciake? Ĩ cia gũgaka kĩnyũmba gĩakwa gĩa gũkũrĩra. Ĩ mũthĩni nake? Ĩ mũthĩni? Kĩrĩ wa Ngai githĩ tiguo marainire. Ndũngĩ consider mũndũ ũcio? Ndikwaga kũmũ-consider nĩkĩ? Egũkorwo na bara njega. Akorwo na thitima, akorwo na maĩ, ahũthĩre hakiri one mbia. Gũkĩra mũndũ ina thitima kwao na ina thitima kwao na cikaraga kambĩ jikarĩte ũũ. Thitima, ĩ mĩgũnda. Ĩ maĩ. Ũrakora andũ mena mũgũnda ĩka 20. Ĩ maĩ. Andũ angĩ ĩka nginya maĩ. Ĩ maĩ brother. Ta njĩra. Ĩ maĩ. Njonaga njũĩ cikũrũkĩte na gũkũ. Ngerorera ũguo ngoria kaĩ rũĩ rũrũ rũtangĩgera gĩkũni. Niĩ ta imagine kwanza nĩ he mũndũ wanjĩraga atĩ ena mũgũnda ĩka 20 na maĩ me kũu ndemu. Na ndangĩrĩma na andũ arĩa angĩ marauma Nairobi magathiĩ kũrĩma. Next year kuma January rĩ. Tondũ rĩu nĩ ngwanjia gũtwara raũndi nĩgetha ũhingũke haha rĩ. Ndihingũkĩte. Ndũhingũkĩte wĩ kũnene mũno. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũiga hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa. Wahutirie ũrĩa mbere ũkĩhana ndore. Rĩu ũrenda kũhutio rĩngĩ rĩu ũtuĩke mũndũ. Ndirĩ tondũ Ngũkuonia rĩu ngũkuonia ngũkuonia rĩu gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ. Wone bũrũri ũyũ ona population yaguo ndĩoccupyĩte quarter. Very true. Na nguonie maũndũ marĩa tũgwĩka, maũndũ marĩa tũgwĩka na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rĩ, tũgwĩka maũndũ ma kũrehe mbia. Tũgwĩka maũndũ ma kũrehe mbeca thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ without money here you are doing nothing. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Iruga rĩrugagwo andũ matheke. Ndibei ĩkenagia muoyo. Nĩguo. Nacio mbeca ihotaga maũndũ mothe. Ti mahoya, nĩ mbeca. Cihotaga maũndũ mothe. Ũũ njikarĩte rĩ, mati mahoya. Ũyũ nĩ Martin wa Westland. Nĩwe ũthondekaga ũũ. Gathuti kega ũguo. Ĩ ngamũneo mĩrongo nyũkwa. 30? Ĩni. Agaikara wega. Nĩkũ niĩ nĩ kwĩra ndĩrera andũ na niĩ ũru wakwa njaragia ma. Niĩ thĩna ũrĩa wakwa njũĩ mũnene nĩ kwaria ma. Ngwĩre wĩyethere gĩkeno, ngwĩre ũcarie mbia. Na ngwĩre wake rĩtwa rĩaku. Niĩ rĩtwa rĩakwa ndĩrĩakĩte mĩaka 35. Koguo rĩu nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩrĩra. Nĩguo. Na nĩguo kũrathiĩ na mbere. Ngĩrĩrĩra. Ĩ. Mankush. Mankush mwenyewe. Nĩguo. Rĩu Kamau wa Kang'ethe anjĩrire Saturday ĩno nĩ akanjoya. Tũgathiĩ Kĩrĩnyaga kũgathĩrĩria Gacakũ ikuo. Na tũkũruta wĩra ũcio nginya January. Ũguo kuma ona korwo ndakĩheo, ona ndĩ njage gũkĩrehwo nyingĩ. Ona makĩnyarare mahethate. O mũthenya. O mũthenya. Producer ũkuga atĩa nawe? Producer ndarĩ na thĩna. Ũyũ nĩ wĩra ũyũ nĩguo wĩra wakwa mũnene. Tondũ ĩno nĩyo platform yakwa ya gũkinyĩra andũ aya. Nĩguo. Ndĩmarute ndutu hakiri. Tondũ aingĩ marĩtwo nĩ ndutu hakiri. Ndakwĩra. Mũndũ ndareka na ndara perform. Rĩu nĩ kũrĩra rĩtwa. Nĩ kũrĩra rĩtwa. Ti kuoya Bibilia. Na ũrarĩrĩra tondũ nĩ warĩakĩte. Okay. Na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte kahinda ta kau na ndiragĩcambia mũhunjia wothe. No rĩu thaa ici bado no evangelist athiaga akĩhunjagia. Ta rĩu mũndũ wĩna mũgũnda ndagĩrĩirwo nĩ kwaga ngũkũ cia kienyeji mũciĩ. Ndagĩrĩirwo nĩ kwaga tũbũri twĩrĩ tũtatũ, kagombe ga gũkama, tũirio tofauti. Ena tũkarati, ena tũnyanya. Ndagĩrĩirwo nĩ kũhũta. Ndagĩrĩirwo nĩ kũhũta. Na kwaga gĩa kũrĩa. Nena mũgũnda hau. Na kwanja rĩ, ona kũrĩa gũtarĩ njũĩ rĩ, kwĩna marima marenjwo. No menje. No menje irima. Ya. No ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩo mokaga nginya rĩngĩ gũkũ kwĩyaria. Ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa akĩndigĩra ĩka ithano, andigĩra ĩka ithano na ng'ombe inya, na mbũri 20, mbũri 19 igĩkua bunda, mbũri 19 iragwo tondũ gũtirĩ ndagĩtarĩ kũu. Rĩu na ndikagwo mũgũnda ũcio ngwĩka atĩa naguo Simon? Ngwĩka atĩa naguo? Nĩ ũgũkora ma producer aya anake, wĩrwo ũringe na nuthu mwambe mũrĩe. Na nĩ ũrĩa mbeca cia mũgũnda icama, no icokaga kũrũrĩra mũndũ ĩ. Nĩguo Na andũ aingĩ mendagia mĩgũnda makahara rĩ, aendaga gũtuĩka mũthĩnji, athĩnjagĩra andũ mĩciĩ akarĩhwo. Gũthĩnja atĩa? Wakorwo wĩna ageni. Aya. Ũkamwĩta agagũthĩnjĩra na akahĩhia. Nĩguo? Andũ aingĩ mendagia mĩgũnda makahara? Ĩni. Haiya. Na nĩkĩ gũthiaga ũguo? Ngwĩre brother. Baba anjĩrĩte atĩrĩrĩ, kuria. Mũndũ ndendagia indo ahetwo nĩ ithe. Mũndũ endagia indo egũrĩire. Mũndũ wendetie kĩndũ kĩa kĩrĩa. Yeah. Ya ũtinda wetereire baba wanyu akue nĩgetha ũkendie mũgũnda. Njana nyingĩ nĩguo cikoragwo ciĩ. Oho, ũkanyitwo nĩ kĩrumi kĩa mwarimũ. Ndũĩ thoguo nĩ mwarimũ? Nĩũĩ kĩrumi kĩa mwarimũ? Ĩĩ, nĩ wanjĩrire. Nĩ ndakũria kĩrumi kĩa mwarimũ nĩ gũtuĩra mata moko. Ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa mwarimũ. Wĩna theci thururu, wĩna ndũ. Kĩrumi kĩa mwarimũ. Nginya rĩrĩa ũkaigua ũrĩa mwarimũ akwĩrĩte. Ndingĩkĩenda kĩrumi ta kĩu. Ndingĩenda ona hanini. Ĩtĩkia, kaba kwĩyethera brother. Ũgecarĩria, ũgacoka, wagĩa na family. Tiga gũkũmana, tiga gũkũmana. You can win the battle but lose the family. Yeah? Tiga gũkũma mũtumia, tiga gũkũma ciana, no ciarĩrie. Na ikamenyaga baba ndendaga ũũ, mami ndendaga ũũ, mũthuri wakwa ndendete ũũ, mũthuri wakwa ndendete ũũ. Mũndũrũme wothe wĩ gũkũ na ũranjigua nĩwe wagĩrĩirwo gũkome wa mũico gwake. Gũkome wa mũico? Ĩni, nĩgetha thitima ĩrĩa atanahoria nĩ ciana ũkahoria. Ũkaingĩra riko ũkaigua kana nĩ kũranunga gas tondũ angĩ mahingũrĩire mariko merĩ makia rĩmwe. Hihi no rĩu Bishop maũndũ macio rĩ? Waremwo nĩ gwĩka ũguo rĩ, my brother rĩ, nĩ ũgwĩkĩrwo nĩ neighbor. Waremwo nĩ gwĩka ũguo. Ĩno niĩ maĩ ma gwakwa nyũmba niĩ ndiũragia mũndũ kana nĩ mahũre. Kaĩ kũhũra maĩ arĩ kĩ? Swici ũguo. Nĩguo. Maĩ makahũra. Mahũra mathaa merĩ rĩ, o we ũkahoria. Nĩguo. Kinya makanjia kuga atĩ kaĩ baba tarĩ arahũra maĩ tondũ moĩ nĩwe ũhũraga. No ndwanjirie kũhũra nĩ kwenda. Wanjirie kũhũra nĩ kũingĩra bafu. Ũgakora gũtirĩ. No handũ hainegene, just work. Ũgathiĩ ũke, nĩ ngĩona nĩ ũnegenete ũkanoga. Ĩno ona kĩrĩa mĩberethi ya mai gwakwa mũciĩ ona kĩoro kĩngĩthinga niĩ ndiĩtaga bundi. Ndagũrire mĩberethi tene. Njĩkĩragwo gambuti na ngekĩra haburoni. Ngathingũra mau mai nĩ ma ciana ciakwa na mũtumia wakwa na niĩ ndũngĩmakũrana me hau. Na hihi we nĩ ũragĩcerete. Ũkamĩa gwakwa. Ũkai mũthinge. Rĩu mũndũ akĩrirwo wathiĩ handũ ũgatigana na wa pose. Nĩ wanyita nĩ gũthingũra. Nĩguo. Ũkathingũra. Ũkaingĩra bafu ũgethamba. Ũkehũra spray. Ũkaumĩra kambe ta andũ arĩa angĩ. No kerĩha. Okay. Yeah. Kandĩaga kĩ? Tondũ wakĩruta wĩra ũcio. Ĩni akĩrwo mwaka ndĩrĩhe. No rĩu do you think generation ĩrĩa ĩkuo thaa ici matangĩthomithio rĩ makagwa thĩ ta nyamũ cia gĩthaka nĩguo Bible yugĩte mariganĩirwo mombĩtwo mahana Ngai. They'll die like animals. And especially those who people who are young na nĩ marona mbeca and they are not investing. Kũinvest thikũ ici nĩ ngari, nĩ kũgũra ngari. Tigana na ngari, ngari nĩ ithandũkũ. It's a moving coffin. Rĩu ĩtingĩtica mũndũ. Ĩrĩticaga. Go to the bank. Ũratica andũ wĩke atĩa? Ndĩragũtica njĩke atĩa atĩ auma na gĩkari kĩnene so. Ta rĩu nĩ haha nja nĩ watica andũ mũno. Ndangĩtica andũ kaĩ Range Rover arĩ kĩ? What is a Range Rover? Ũrenda nyanĩrĩre maũndũ haha nĩkĩ? Andũ nĩ magũra guoya ona niĩ akĩndĩithia. Ngari nĩ kwendia guoya Bishop. Ndĩrendia guoya. Ndamwenderia nĩ akĩgũra. Ndateithĩka nakĩ? Wakĩheka gĩtĩo. Ai. Gĩtĩo brother nĩ kũgũrwo kĩgũragwo. Ũngĩenda kũheo gĩtĩo rĩu Range Rover ĩno ĩ haha nja. Nĩ njĩte ciana icio ciothe cingĩre. Ndĩcikinyie oro hau, ndĩcicokie haha. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Rĩu nĩ ũgwĩka ũguo? Niĩ? Hihi, ndũke area gwakwa. Niĩ mũndũ itangĩkua. Na nĩ ndĩmeraga. Ingĩingĩra ngari-inĩ thurie. Na nĩ hingĩte icicio ona ũrũgamie ndingĩgũkua. Tondũ ũkũria kamũndũ. Wagĩka ũguo ngari-inĩ nĩkĩ? Akĩrĩ yakwa brother, ũkwendaga nyume nja thurie, njoke ngari-inĩ. Ndũngĩka ũguo. Niĩ ona mami nĩ ndĩmũtigĩte. Ĩni. Nĩkĩ? Ĩthurĩtie ngari ĩgacoka o rĩrĩ akaumĩra akarũgamia. Ndũgũkĩhũra tũmaraci. Nĩ kũthiĩ. Ngathiĩ biũ. Na ngahũra thimũ ngamwĩra mwĩre njeterere ndekie kĩndũ kĩ haha. Ndahĩtũka hau ngahingũra icio ciothe. Mũnyamũ ũkoima ndũikaraga. Ndũikaraga. Nĩkĩ tũkĩhanda bu hacia cia he kĩndũ tũtaragia haha gĩtagwo daily life. Daily life. Nĩ gũka haha ũtinde ũkĩra andũ Jesu nĩ aciarirwo mweri 25 warĩ ho. Ona njiguaga kwanza ndaciarirwo tarĩki icio. Mweri 25 nĩ ngagũra nguo njerũ ũthiaga njaga. Niĩ kwĩ maũndũ mamwe niĩ itakoragwo njĩkĩrĩte mũtwe wakwa. Rĩu tondũ ndĩrathĩnjire ira rĩ, kũrarĩ thigũkũ. Gũtirarĩ thigũkũ. Nyama icio ciothe githĩ itirĩ nyũmba. Nĩkĩ itangĩka, nĩkĩ itangĩrĩa rĩrĩa ngwenda? Hatirĩ. Ndĩna tũgũkũ hau ndĩrenda matumbĩ ndĩrambata o hau igũrũ. Bakona-inĩ hakwa nĩũĩ harĩa ngũkũ ciakwa irĩ. Ngarogota matumbĩ 5 na ngũkĩrĩa 4. Ũgathiĩ ũkaringa. Wamũira ndĩte maya ngĩcoka nĩ nyamũ nĩ irekirie. Akĩrĩ o mũtu ndĩciheaga. Nĩguo. Andũ nĩ matige ũthayo. Na andũ athayu mabũrĩmaga everything. Na arĩa angĩ athayu mabũrĩmaga ici. Athayu mabũrĩmaga thirikari, makabũrĩma Ngai, makebũrĩma wenyewe. Makabũrĩma aciari. Magacoka makahũthĩra kiugo kĩmwe kĩũru mũno thũire. Kĩrĩkũ? Ti maũndũ maya nĩ mũciĩ witũ ũikĩirio. Bas. Mũikĩirio nũ? Ũcio ũmũikĩirie ndamba ikĩrie kasongo. Nĩguo ndĩraiguire atĩ kwagĩte ũmũrogi ũmwe Kwagĩte Kenya. ũmũrogi ũmwe Kenya ũngĩroga kasongo. Na kasongo hau nĩgetha arute wĩra. Rĩu ng'ombe nĩ mũgũthecerwo. Nĩ irathuria, nĩ hĩndĩ iranjirie gũthuria. To harĩa hothe gaciringi gekũingĩrĩra ararora. Nĩho aracaria. Hei mũndũ ingĩ haha, hei mũndũ ingĩ haha, wĩra wacio mũndũ ona abutwo wĩra ndagĩka 5 nĩ kwenjia kwendia indo ciake iria aragũrĩte. That's lack of upstairs. Okay. Ti ũcaragie mũndũ agũre gĩtĩ ti nĩgetha mũtumia arĩe. Ũcio nĩ wa. Caragie mũndũ agũre TV ti nĩgetha ciana ũrĩhĩre ciana But do you thukuru. know there are people who cannot survive angĩkorwo matiandĩkĩtwo? Mũndũ ũcio ndangĩhota gũ survive. Nake mũndũ ũcio akĩrĩ njera ona ti kaba ũrĩa wĩ kamĩtĩ ũraheo irio. Gũkĩra ũcio. Atĩ mũndũ ũcio ũngĩhĩtia butwo wĩra. Ĩtagwo a jail without walls. You are in a jail without walls. My brother, reke ngwĩre, Ngai aigire atĩrĩ, let's create man in our own image and let's give this man dominion. What is dominion? Dominion is power to rule, not Power to be ruled is power to rule. You rule situations. Na gutiri mundu tari potential thiini wake. Okay. What is potential? Is untapped ability. Okay. That's why we are wonderful. Twagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wothe wĩ Kenya, especially gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩraigua kĩrĩa, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ manufacturer wa kĩndũ. Show me your product, I show you how rich you are going to be. Okay. This is my product. Yeah. Na rĩu mũra compete nao haha. Atirĩ. Na mũgũikara ngo nginya mwene gũkũ broti ĩno tondũ nĩ njũĩ ti yaku nĩ gũkombora. Arĩũka gũkũ rĩrĩa akenda kwendia kwĩra atĩrĩrĩ, rehe iria wĩnacio. Ĩĩ. Ũmwĩre woi kwa ndagĩka ĩno ndirĩ na mbeca. Nengera ngari ĩrĩa yaku ucoke unengere milioni 2 nyũmba ĩno ngũne. Kawanengerwo ũguo harĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩ mwacainanĩra gwa wakiri. Na nĩ wĩkĩte kĩndũ twĩtaga due diligence. Nĩguo. Ndũkanecirie reke ngwĩre ũtonga ũrĩa umaga kwĩ Ngai ũkaga kahora kahora kahora. Njoka na rua, Biblia yugaga cithiraga na rua. Tia gweterera atĩ ũkĩre haha ũgakora bengi ĩiyĩtwo magate mbeca hanyu gĩti-inĩ. Woe. Wagĩkora no sawa. Ona wakora Ngai agĩkũrathime. No nĩrĩ? Ona ndirĩ ndaigua. Nĩrĩ? In history. No coke wĩke ũndũ ũngĩ. Ndũkanakenerere mũndũ ona ũmwe ona thĩna. Okay. Ndũkanakene. Ngai agarũraga thĩna ũcio gũcokerera. Tũraga ũrĩaga thĩna ũcio na ciana ciaku. Wacoka wathiĩ kũrĩ athuri angĩ akũrũ gũkũ nĩ matindaga magĩkwĩra ĩ ruta mbũri, ruta ngoima, anga guo nĩ igĩte, anga cũguo nĩ igĩte. Na nĩ ũthayo waku. Nĩ ũthayo waku brother. Ona akorwo mĩgambo no kũrĩ na ndiramĩira. Ti othe maafectagwo nĩ mĩgambo. No rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ rĩu nĩ macokereirie ũndũ-inĩ ũcio. Wona kaũndũ. Nĩ macokerera nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ mendaga maũndũ cheap. Maũndũ cheap. Yeah? Maũndũ cheap, maũndũ maraheo hope. Nĩkĩo wonaga ndoka haha. My work is to give our society hope. Nĩguo. That you can make it with God, you are the majority. Okay. Yeah. Nĩguo. Nĩ ngwĩraga hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya COVID yanjĩrĩirie ũguo rĩrĩa gwatuĩkire makanitha matige gũthio. Niĩ ndathire kanitha na kwarĩ andũ 15. Okay. Andũ 15 ngĩrigwo Ngai ũmũthĩ hũrũ nĩ kũrĩhĩka. Ndũĩ rĩu wĩ harĩa mbere ona wĩna kĩo kĩa Ngai mũno nĩ athimaga akona ai haha kwanja arĩa mekuo rĩ. Ai arĩa mekuo rĩ. Gũkũ ndigĩhota kũrĩha. No ngĩhinga maitho brother. Ngĩhunjia kĩhunjio ta kwĩna andũ milioni 6. Ehe. Kanitha. Na mũndũ ũmwe tu ndahoire twĩ Gĩthũrai. Akĩona wĩra Somalia. Atũire igaga 10% yakwa rĩrĩa ngacoka Kenya ngamĩtwara kanitha gwa Pastor Kuria. Okay. Ndonire ũkĩte na kĩbaca. Nĩwona kĩnyamũ gĩkĩ gĩthiaga thoko. Kĩarĩ na milioni na ngiri 800. Na nĩ andũ 15 moima kuo. Ngĩra Ngai mwathani reke COVID ĩtige gũthira. Ĩtige gũthira mwathani. Angĩkorwo marĩũkaga ũũ. 1.8. Yes! You only need one person with God. You are the majority. You don't need multitude. Ndũrabatara andũ maiyũire kanitha gĩthomo gĩgĩthira othe magwetagie njo mahe bĩa. Na no mahothire. Kaigũra kanitha ĩngĩ makahotha mĩrĩo, magacoka magweterera hanja rehe pastor tũkahande. Tũgakũrehera ngwacĩ arĩ cio. Na nĩ marehire. Mĩrĩo rĩu ũrareherwo tware. Ona hakĩrĩ mũtumia wokaga gwakwa na matumbĩ, mũtumia ũngĩ agĩũka akĩnjũria atĩrĩ, ndarũgama ngweterere ĩ. Ngũrie matumbĩ macio makoragwo me ma njamba ĩ. Ũnengere ngomererie ĩ. He ngũkũ yakwa ĩrenda gũkomera ĩ. Ũnengererie. Akĩnjĩra ngũnengererie rĩa mũico rĩ, marĩ mbuti. Ndũngĩmũne. Ai. Kaĩ kanitha kwĩ ngũkũ, ekuona ta ikĩrekia. Ndũmũnengere mathiĩ agaciarithanie. Mũndũ ũmwe anjĩtire studio, ahũrire thimũ. Akĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, e radio-inĩ, nĩ mũtangathi mũnene. Rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, kanitha nĩ mũrakĩhe andũ irio. Na hĩndĩ ya Jesu, Jesu nĩ akĩheaga andũ irio. Ngamũria nĩ rĩ ha Jesu aheire andũ irio? Anja ĩ harĩa aheire andũ 5,000, arũme 5,000 hatatarĩtwo atumia na ciana. Ngĩmũria arutĩte kũ irio icio? Ciarehetwo nĩ kĩhĩ, mĩgate 5 na ciũngũyũ, ciarĩ mĩgate 5 na ciũngũyũ ya Ngai 2. Ngĩmuona ithuĩ kanitha rĩ twetereire kĩhĩ. Kĩarehe rĩ. Tũringe kĩama. Tũringe kĩama. Athekire akĩhoria agĩkĩra rwĩmbo. Niĩ ndũkanathake na meciria makwa. Na ũngĩnjũria kĩũria kĩa wana, ndĩgĩtuaga kĩa wana maita mana. Ũngĩnjũria kĩũria kĩa ũgĩ no kĩage magũrũ na moko, ndĩkĩoyaga ngagĩkĩra magũrũ na moko ngagũcokeria. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩwona. Woka na kĩa ũgĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ, ngũkũgereria hau. Okay. I'm a jack of all trade and master of all. I know. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aya ndithemba ĩno, don't be so serious with life. Kũrĩkĩaga na gũgatuka. Kũrĩkĩaga na gũgatuka. Angĩkorwo nĩ ũrĩ waikara nyũmba na remote ya TV, gũgakĩa na gũgatuka. Ya ũtinde ũkiuga atĩ ũtirĩ mbeca, ũtinde ũkĩmena haha, ũgĩkombanagia, ũkĩendagia thimũ, ũgĩkaga atĩa. Nĩ ngwĩyũraga. Ũreyũraga wĩke atĩa? Ndwĩyũrage na tũkarĩa kwanyu. Ndĩna mathirĩ anga ndĩna kĩ. Mathirĩ ma gwĩka atĩa? Mũndũ oke agũtahe. Gũtaha thaburia kana gũtaha gĩtĩ kĩu nĩ kĩ? Kaĩ ithĩramu rĩkoragwo na itĩ nyũmba na rĩaraga mũgeka na rĩgaikara thĩ rĩothe na makarĩa. No nĩ matige kwĩmena nĩguo na kwĩyaga. Sai mũndũ ndũkaneyage my son, ndũkanemene ona hanini, ona hanini ndũkanemene. Na by the way, point ũkoraga atĩrĩrĩ Bishop, rĩu kwanza kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ũkore andũ aingĩ nĩ maremena, tondũ ta rĩu tuge niĩ ndĩ ta Simon rĩ, tuge rĩngĩ Ngai nĩandathimĩte na ndĩna gakari na ndĩna tũindo ũguo, nĩ tũgũthiĩ mũciĩ gĩcagi ũkore rĩngĩ he brother yakwa ũtahotete kũmanage gũikara ũguo ndĩraikara, twathiĩ kũrĩa ũgakora rĩu favor yothe ĩracoka kũrĩ niĩ. Ta njĩra mũndũ ũcio nĩkĩ gĩkũgirie mene? Niĩ nĩ ndagũire kĩgerio. Ndeka CP 1978 rĩ, ndarĩ na point 21. Na ciendagwo cigana? 36. Okay. No tondũ nĩndacokerete rĩ, twekanĩire kĩgerio na my brother ũrĩa ũnjokete CPE, anyitire 34. We wĩ mũndũ kĩrĩa. Rĩu rĩ, mami no ende gwĩtwo nyina wa Kuria kana angĩenda gwĩtwo nyina wa Kĩmari? Nyina wa ũcio wahĩtũka. Nyina ũcio wahĩtũka. Twaikara ũguo. Na nĩwe mũkũrũ? Ĩni. Twaikara ũguo niĩ ngona goro ũguo na tondũ kĩrĩ o mũgĩ rĩ. Rĩu ndaretwo nyina wa Kuria. Nginya kanitha. Kuga nĩ nyina wa Kĩmari ũrĩa ũthomaga Kabete Technical. Okay. Kabete Technical. Na nĩ hĩndĩ ĩyo yaingĩragwo na kĩrĩa mũno. Okay. Na niĩ secondary rĩ, ndatwarirwo mũthenya ũmwe Magumu. Okay. Mũthenya niĩ ndathire secondary na thomeire Magumu secondary. Okay. Ndathire mũthenya ũcio. Ngĩikarĩra hau. Baba akĩingĩra kwa principal. Akĩoya fomu ya admission. Akĩnjĩra njeterera hau njũke. Agĩkũra agĩthiĩ kũnyua. Principal nĩwe wanjĩraga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwanake nĩkĩ watinda haha? Njetereire baba. Inũka ĩ. Nĩ ndĩmũnengerire kĩrĩa kĩa admission. Rĩu hau niĩ secondary ndamenyire o ũrĩa mũnene wakuo ndetagwo headmaster. Okay. Etagwo principal. Okay. Niĩ gĩthomo gĩkĩ ndĩthomithĩtie ndĩna mũtumia na ciana niĩ. Yeah. No iguo nginya ngagĩa PhD gwĩthomithia. Na gũtirĩ stage ihĩtũkĩte ciothe, na gũtirĩ certificate yakwa ya Rivaroli. Aca. Okay. Na ndiĩtĩaga. No nĩ ndoraga mũndũ ũguo ngamwarĩria akaruta meciria. Harĩa Bruce Spring rĩ, harĩa wanjĩta rĩ, ndakorwo nĩ mũndũ kũu etagwo Cibũ. Etagwo Cibũ, no rĩtwa rĩake nĩ Simon. Okay. Anjĩra niĩ nĩ ndamũtuire ũrĩa arĩ. Nĩguo. Ndũkĩreke ngwĩre nĩ atĩa rĩ. Ndĩ Gĩthũrai rĩ, ndĩ na kanitha rĩ, okaga hau nĩ ahetwo kĩ Bedford. Nĩwe wanjĩtĩire mahiga ma gwaka Gathĩga. Ndamũheaga wĩra. Anjĩrĩirie ũtonga wake hau. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũihũrĩtie matinga marĩa me harĩa Roasters. Matinga macio mothe monaga hau ma kwenja bara. Na tũhakũri twake. Okay. Era thuri acio angĩ, niĩ mũthuri ũyũ ingĩigua mũndũ akĩaria ciake. Abundithirie life na reality ya life. Nĩguo. Life na reality ya life. Nĩwona pastor wa Werũ, kamwana karaya. Ũrĩa wĩ kanitha ũmwe witũ wa Gĩthũrai. Ndamũririe atĩrĩrĩ, ũkwenda ngwandĩke wĩra kana ũkwenda ngũbundithie? Akĩnjĩra niĩ ngwenda kũbundithia. Today he is a pastor. Yes, yes. Ena mũciĩ wake. Na nĩ mũnene. Nĩguo. Rĩu haha ũkũnjĩraga mamu wanyu nĩ ambia gwĩtwo nyina. Ĩni. Mami rĩ, 1988 rĩ, ndaruta rwĩmbo rwa rũrĩmĩ rĩ. Rwahũrwo nĩ mũthuri wetagwo Waitinde. Wakoragwo KBC, gũtiarĩ redio ĩngĩ, Voice of Kenya. Nĩguo. Rwahũrwo rĩ, andũ makĩrũigua na makĩigua nĩ rwakwa rĩ, hau nĩho mami acenjeirie rĩtwa. Ĩni. Akiuga niĩ nyina wa rũrĩmĩ, tondũ ndetirwo rũrĩmĩ kũringana na rwĩmbo rwakwa. Okay. Niĩ nyina wa rũrĩmĩ, rwĩmbo rũrĩa mũraigua rũkĩhũrwo redio-inĩ, tondũ aciari rĩ mendaga kũbĩva mwena ũrĩa megũcainĩra. Rĩu ta njĩra mũndũ wĩ hau thaa ici. Na last year no gwathiĩte ũguo. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra tiga gũtinda ũkĩinũka tondũ wathiĩ kwĩĩkĩra ironda. Oh. Yeah. To nginya wĩinũke. Ũrathiĩ kũ nĩkĩ ũragĩra? Nĩkĩ ũragĩra? Mweri 31 ndũke kanitha Blue Spring tũrũgie mwaka tũkenanĩire ithuothe. Tondũ nĩguo tũkarũgĩria mwaka. Okay. Mweri 31. Blue Spring Arena. Nĩguo. Yeah. And I'm inviting everybody. Come. Nĩguo. Ũka ũigue kĩhunjio. Ũtige kũigua mwaki wa maratathi. Ũka ngũthomithia about living. Nĩguo. Ũka ngũthomithia ũrĩa ũkwenderia guoya 2025. Ĩmenye ũrĩa wĩkĩte mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mĩthiru. Ĩni ĩgweterere nayo ĩiguĩte guoya. Thirwo nja mũndũ endagia guoya. Rĩu ithuĩ twakĩrũgia mwaka na kwenderia 2025 guoya. Ĩngĩaga kũgũra. Ĩgage kũgũra guoya wao. Kũgũra guoya wao. Rĩu mũtigũrĩte guoya wa nitaleta nitatoa 5 bilioni. Nimetenga. Mũtigũrĩte ĩyo tiyo system yanyu. Niĩ ndingĩgũra. Ũguo to nginya wĩinũke ũthiĩ ironda na ũragĩra ironda ciake. Na ironda iria ingĩ ũtarĩ ũramenya. Kũrĩ atumia aingĩ mũno mabocaga athuri ao gũthiĩ kũrĩra thigũkũ kwa atumia. O mũtumia agagũboca. Ĩni. Na akora kwanyu ndarathiĩ. Rĩu we nĩwe ũgũthiĩ kwao. Na wathiĩ kwao menya ũrĩkomaga kĩũmbũ kĩa brother yake. Na tondũ ũthire toro tene nĩ ũmboekire ndũrabit. Mathekaga nginya thaa 9 na kĩũmbũ kĩriganĩtie na riko. Rĩu kũngĩcoka gũthiĩ atĩa? Na nĩ ũraigua makĩrana na wĩ hau. That is psychological torture. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe ũraigua. Psychological torture. Yeah. Wagakena. Wangai we wĩ toro. Kana rĩngĩ magabatara kaũndũ marenda gwĩkĩrwo guoko getwo tha. Waririkana ũrĩrĩ waku ũrĩa ũhana na harĩa ũkomete. Nĩanga no kuma. Rĩu ũrakiumana nĩ ũtukũ mena nĩ ũkũhũrwo kũu tondũ ti kwanyu. Rĩu mekuga he. Ũkĩrĩ na gakari. Rĩu ũngĩhotia wĩna gakari kũra. Nĩngũkũra ndathiĩ. Kũra. Atĩ ũngĩhĩtia wĩke atĩa? Ume kugwo mbu atĩ he ng'ombe yaiywo. Ũcemanie na andũ mena ahari. Andũ ũrĩa mũici etagwo kĩrĩa ategwo na ahari na macembe. Ũtuĩke nĩwe. Ũtuĩke nĩwe ndũramenyeka. No rĩu hau ngũria atĩrĩrĩ Bishop, rĩu hau hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa? Nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwa mũtumia thigũkũ willingly? Yeah, willingly thiĩ. Thiĩ. Mũtumia akinyagio kwao. Ũgatinda nao. Hwainĩ ũkainũka. Ũkamera nĩ ngamũiyĩra. Ti gũthiĩ atĩ ũgũthage kũu wiki. Nĩ ngamũiyĩra. Yeah. Ona kwanyu tia gũthiĩ gũikara wiki. Ye aciari ao no arĩa mokaga kwa ciana thigũkũ. Nĩ kwaga adabu. Aciari na ciana no ũthũkũmĩte mũno. Nĩ aciari. No wagĩrĩirwo gũkorwo na mbeca nyingĩ. Nĩyo. Na nĩkĩo waiyĩra kwa mwana. Ndũgũkĩrĩ mokaga ũkaigua mamu wanyu auga nĩ ngũka reke njũke. Aca. Mũciĩ ũhana kĩharo kĩa mũbira nĩ ũrĩ raini. Okay. Gwĩ kũmwe ũngĩhutĩria mũbira wĩtwo handball. Na gwĩ kũngĩ ũngĩhutĩria na no kĩharo kũu wĩtwo penalty. Na kũrĩ handũ hangĩ ũngĩnyita ngoru eherete mũbira ũgũthwo ũnyite we ũheo red card. Mũbira kĩharo reke buratha tũgĩe na kĩrĩa reke tũgĩe mĩhaka. Tũtige kũingĩrana mũno. Tũkũmenyerana. Nĩkĩo wonaga maandĩko ma Ngai moigĩte mũndũrũme. Mũndũrũme. Gĩtiugĩte kĩmũndũ kĩnene kĩruu. Ugĩte mũndũrũme. Mũndũ mũrũme. Nĩ agatiga ithe na nyina. Ti akagĩrĩra ithe na nyina. Nĩ agatiga ithe na nyina. Nĩguo. Ti akagĩrĩra mũka ithe na nyina. Nĩ gũtiga agatiga ithe na nyina. Ũcio nĩwe mũndũrũme. Nĩguo. Na ndira-challenge arũme arĩa atĩ maikarĩte kwa aciari ao ti arũme. Ũrĩ o mũndũrũme kĩenyũ no ũrakũra. He interview ndĩronire. He mũhiki ũranĩkire kanda yake mũno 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 mũno. Atĩ ũrĩa yathamire kwayo. Ĩgĩũka gwake. Rĩu nĩ arakiugaga mũndũ ũyũ na nĩ TV-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ niĩ agakĩ nĩ niĩ ndĩhaga kĩna. Mũndũ ũyũ nĩ niĩ njĩkaga ona. Wĩra wake nginya ũcio ũroiga ũguo nĩwe mũkĩgu makĩria. Mũhiki ũcio? You don't wash your lenient in public. Nginya wege no nyende rĩu njane ĩno ya mbere. Reke ngũrie. Nĩ ũkũnjokeria? Wathi nĩ wegeririe mũbuto nduka-inĩ? Nini. Ĩ cati nĩ wegeririe? Ciothe. Ya ndawa nĩ wegeririe? Aca. Nĩkĩ? Ngĩũĩ saizi. Ndũgĩtige kwĩgereria nguo cia thĩinĩ mbere ya andũ. Na no ngũrie kĩũria kĩngĩ. No ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ĩ, ngũrie kĩũria kĩngĩ. Tiga we wĩ thuruarĩ cia mũkaguo rĩ. Ciana no icimenye? Ona kuona nĩ mehia. No nĩ kuga ndarĩ. Nacio. Maũndũ mamwe nĩ ma hitho. Maũndũ mamwe nĩ ma gũkua na thiri icio. Yeah? Na niĩ ndĩ Kamũtumia mũthuri atuĩkaga mũru arĩkia gũciara na arĩkia gũthomithia. Nĩguo atuĩkaga ndarĩ wĩra. Nĩguo atuĩkaga ndarahota kũrĩha nyũmba. Simon we ũkamba kũrora. Ũngĩenda kũraga ngui yambaga kũigĩrĩrwo igenyo. Ngui. Ĩni. Ngui ĩno nĩ ĩrakũgĩra ciana igĩthiĩ thukuru. Ndĩrakorire ĩteng'eretie ngũkũ ya nyina Njeri. Ona ndĩraiguire nĩ ĩrarĩire mbũkũ ya Karanja. Ũkamĩhũra ithanwa rĩa mũtwe. Rĩu Ngui wake mĩigĩrĩire igenyo ciake. No ũkĩmĩũraga ũtamĩigĩrĩire. No mwaka igĩrĩrwo igenyo. Nĩgetha wamĩũraga andũ matikoige wĩ mũũragani wa ngui. Oh. Nĩ ĩrĩaga matumbĩ. Nĩ ĩrarĩa matumbĩ. Ĩhĩ ngũkũ nĩyo ĩragwo nĩ ĩrarĩa matumbĩ na ũrenda kũmĩrĩa. Ona ngui nĩ ngui yarĩa matumbĩ ĩgekĩrwo itumbĩ rĩhiũ na ĩgatumio. Ta nje ũramĩherithia yake. Ndũigĩre ngũkũ handũ ĩtangĩkinyĩra matumbĩ. Nĩ ndauga kanda ĩyo nĩyo ĩna mahĩtia. No. No, no. No rĩu rĩ, mũndũrũme nĩ wega gũthiĩ ta rĩu rĩ, nĩ wega mũndũrũme agathiĩ gũikaraga kwa mũhiki, atĩ rĩu na maica nĩ mathiĩ na mbere. Nĩ mũndũ mũruu ũthiaga gũikara kwa mũhiki, ti mũndũrũme. O mũndũ mũruu. Ĩĩ. No ti mũndũrũme. Tofauti ya mũndũ mũruu na mũndũrũme. Ta reke ngwĩre kaũndũ, na ndiũĩ kana gaka nĩ ũrĩ wakaigua. Nĩũĩ no ũhikanie na ũikare mĩaka 30 ũtarĩ mũtumia. Ũhikanie mũkĩrĩ nake nyũmba. Kehũthĩre gĩthũngũ. You can get married, but stay for the rest of your life without a wife or a husband. How? You are married divorced people. In the house? Yeah. Nĩ ũrĩa mũra relate. Okay. Kĩrĩa mwĩna kĩo in common nĩ ciana. Yeah, that is nini. That is for sure. Na gĩtoro gĩkĩhiko gĩakwa ndahikanagia ngene rĩ, kĩha gĩkeno hau. Mũtigĩtigane. Maandĩko ma Ngai moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians. I think chapter 8. Angĩkorwo wetirwo wĩ ngombo rĩ, ikara ũguo wĩ ngombo. No ũngĩona gacĩra ga gũkũruta ũkombo-inĩ rĩ, nĩ wega ũkagere. Very true. Rĩu hau kaba gwetha gacĩra. Ĩ andũ mekuga atĩ arĩ kũ karĩ o mahikĩtie. Ĩ nĩ ndĩretigĩra ciana ciakwa. Ciana cia kĩ? Ciana ikĩũĩ ithe. Nĩ ndĩretigĩra nĩguo nyendete ciana ici ciakwa. Ciana nĩ ciũĩ ithe. Cianeneha nĩ igacoka gwĩ ithe kana igoka gwakwa. Igakorwo na power of making choice. Ĩ wendo ũcio wa ciana ciakwa ngoragwo naguo. Ngue rĩu nĩ ũndũ wa ciana. Mũndũ okire thĩ na ngirabu yake. Yeah. Kũu nĩkuo gũtua maica simple. Kũu nĩkuo gũtua maica simple. Niĩ ndirĩ mapasta marĩa matũraga meraga ndũmĩrĩria, kirĩrĩria, ngirĩrĩria njũragwo, ndoragwo rĩu ũke ũthike rĩ, nĩ ũgũkaiga mũtumia ũcio nĩ arũgamĩte na mũciĩ wake na nĩ gũtemengwo ndĩratemengirwo. Ndigweterera ndemengwo. Ona ndigweterera niĩ mũtumia athĩĩre gacungi ga gũthambia indo. Ndĩrathiĩ mũrimũ ũroneka. No kũhĩnjĩra ndĩrahithĩrĩka ũguo. Ũhane ta wa Ĩ, ta ndakĩga ũguo ndatuĩka gĩcucu. Kabagi, jini icio. Ithatũ. T-shirt icio. Shati igĩrĩ. Ũkũũra. Nĩguo. Niĩ itangĩmaingata gwakwa. Ĩ, nĩ nĩ mũhũthũ. Ĩ, nĩguo ũnjĩraga. Ĩ, angĩkoha nĩ indo cia ciana na kĩ na igĩkondoro rĩ, nĩ egũikara. Although na jana kũrĩ onacio cihinyĩrĩirie atumia mũno mũno. Na njĩra nene. Akĩrĩ kũ tũraria tũkĩhinyĩrĩria mwena wa gender. Ĩnĩ gender. Nĩguo. Tũraria tũkĩreason. Yeah. Tiga gũtũma mũthuri waku athiĩ thibindi ya 180 na mũtũrĩre wake rĩ, gakari gake ka mũtũrĩre gakinyĩtie 40. Mũtware 40. Nĩ ndakũria he mũtumia mathire harĩa kĩrĩa Kimathi Street. Na kumati ĩrĩa yaheire hau. Mathiĩte hau ĩtanahĩa. Me barabara moimĩte Gĩthũrai 44. Mathi muthuri ejika kamua atware mutumia wake na kumati iyo. Tondũ nĩ amĩendete nĩ amĩonaga akĩhĩtũka. Lifestyle. Yeah. Lifestyle. Mathiĩ mutumia kuma Gĩthũrai nginya hau onirie muthuri wake ngari ta 50. He, tarora ngari cia arũme. Ma. He, itha Johnny. Irora ngari ino nĩ ya mũndũrũme. Muthuri ũyũ agĩthiĩ akirĩte ũguo. Ndarenda mbara. Athuri nĩ ahoreri ma. Ngai arorathima athuri. Matirĩ ndarenda mbara. Mathiĩ makinya hau. Mutumia agĩkĩneo mbeca akĩingĩra. Muthuri akĩgarũra gakari. Agĩcoka bote bo. Nĩkĩ? Thutha wa ithaa rĩmwe mutumia akĩmũhũrĩra thimũ. Kawĩkũ? Ndĩ mũciĩ. Nĩkĩ? Kuo nĩ ngari iria ũkũnyonagia cia arũme. Githĩ ndũkũnyonagia ngari cia arũme nyingĩ. Kaĩ mũthuri nake akachire feelings. Yes. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Yeah. Agathĩrĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo. Na wende ngĩmu ĩrĩa nyendete. Akorwo nĩ nyendete mũbira, ũkaũnjikarie. Ugagĩrĩria ũgacoka njũrie nĩ rĩkũ yaingĩria. Na Njoroge, Njoroge mena gũkũ. Tiga. Tiga gũtinda ũkĩnuma niĩ. Niĩ ndũkanume. Bora nĩ ndĩrakũhe gĩa kũrĩa na nĩ tũrarĩha nyũmba. Na thikũ ici tihana ri hĩndĩ itũ. Thikũ ici maũndũ nĩ cost sharing. Nĩ mũtumia ume akarĩme na mũthuri ime akarĩme. Macemanie maigĩrĩre mũcara hwaĩ-inĩ. Tigakorirwo nĩ ararera twana. No ndĩkae nĩ haritũ ĩ. Nĩ haritũ no rĩu okorwo nĩ mũkwenda gũ survive. Kũ live, ti gũ survive. Kũ live. Ritũhaniai naho. Okay. Yeah. What are you bringing? What are you bringing? What am I bringing? Ũmũthĩ ũkanja nĩ ndaga, ngakwĩra bibi ndũkamake, nĩ ndona. Rũciũ ngakwĩra nĩ ndaga, ũkanja ndũkamake. Ke mbeca icio ũgĩre kanyama. Tirĩ kĩndũ gĩ thoni ta mũtumia akiuma nyũmba gũthiĩ kũgĩra nyama mbucĩrĩ. Ena mũndũrũme. Nĩkĩ? Nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũgĩra. Nĩ mũndũrũme nĩ wagũraga nyama. O ta ũrĩa mũndũrũme atathiaga thoko. Thiage gwakwa rĩu ngagũre nyama hau. Yeah. Bishop niĩ ndingĩgĩra. Ndũgĩthiĩ nginya thoko ũgũrage mboga. Aca. Ndũgĩtige kũmũrekereria ciothe. Be reasonable. Yeah. Haiya, by the way tene mũndũrũme nĩwe waingĩraga na kanyama. Mũndũrũme na gũthĩnja ngũkũ mũciĩ. Ngũkũ niĩ ona njĩrĩga gũthĩnja. Nĩ arũme marutaga wĩra ũcio. Nona. Na nĩkĩo mũtumia aciaraga ciana 12 atekũra. Arĩu ona ga gatatũ. Ona maroga matirenda. Arauga ndingĩciarĩra ngoma ĩno cia mwana ũngĩ niĩ. Ĩno mahu maingĩ Kenya matirutagwo nĩ airĩtu. Wanjĩrire nĩ atumia. Marutagwo nĩ atumia arĩa ahiku. Na ũkĩnjĩra ona maingĩ ti mathuri. Hau ti nĩ ndakiugire. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩkĩo ngũraga tuoka ĩno nĩ programu itũ yendetwo nĩkĩ? Tondũ twaragia maũndũ marĩa mũndũ ekũhingũra mũrango gwake acemanie namo. Nĩguo. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, Bishop. He hĩndĩ mahĩtanirie na mũtumia wake mũno. Aregete gũkĩrĩria mamu wao gĩtĩ gĩkĩ kĩa haha mbere ngari-inĩ. Mũtumia wake. Ngari nĩ yao? Nĩ ya mũthuri. Twĩ nao? Rĩu we mwĩna nyina wa werũ. Kanda ĩno yendaga mamu wao karĩ. Mũtumia ehere athiĩ thutha. Thutha nĩ ngari. Ĩni. Mbere nĩ ngari. Inyuothe mũtakĩrĩ na hakiri. Rĩu atĩrĩ araikara mbere ũthiĩ ũkĩongaga. Rĩu nĩanjũragia. Amba ũtige. Reke tũ reason. Wenda mamu wanyu aikare haha mbere ngari-inĩ ũthiĩ ũkĩongaga. Ti gĩtĩo. Gĩtĩo gĩa kĩ? Tondũ thutha ti ngari. No ũrĩkinya mbere. Aya me mbere na me thutha. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũ think below IQ. Gĩtĩ kĩu nĩ mami gĩtĩo kĩrĩa ahete mũtumia ũcio nakĩo. Ndũkĩmũgũrĩre ngari aikaragĩre kĩa ndereba. No. Tigagai maũndũ mamwe. Maũndũ mamwe nĩ they are called blowing whistles out of proportion. Yeah. I don't care mami egũikara kũ kana my wife egũikara kũ. The problem is not you. It is both of them, I think. No. Angĩkorwo ndĩrona nĩ marenda gũikara mbere rĩrĩ, mũtumia wakwa ndatware ngari. Ũthiĩ wĩikare thutha. Niĩ njikare hau thutha itakĩrĩ na thĩna na ngũre ngathĩti. Nĩ tondũ hatirĩ bata wa gũkorwo wĩna ngari na mũkaguo ndoĩ gũtwara. Kũu nĩ gũtuĩka yo ĩrĩa ĩkũgaga. Ngui. Nĩ gũkaga kaũndũ. Gũkaga ũndũ? Nĩma nĩma. Yeah. Na hau nĩma nĩ wega andũ arĩa mena atumia marĩhĩre ma driving school. Pay for her driving school. Ũguo ũcio nĩ wana. This is rubbish. Ũcio ti ũndũ na twagĩrĩirwo nĩ kũ discuss haha. Rĩu nĩ kĩũria ndoririo. Atĩ mami agĩrĩirwo nĩ gũikara ngari yakwa haha. Tita wĩ ndege-inĩ na ndũrĩ na mbia na ũrenda gũthiĩ kĩrĩa VIP First class. First class. Na arĩa me first class nawe inyuĩ thĩ mwĩ ndege-inĩ. Mwĩ ndege-inĩ ĩmwe. Na ũrakora nginya itĩ no imwe. Ke ngwĩre my brother. Niĩ anga nĩ njoyaga maũndũ na njĩra ĩtoyagwo maũndũ nĩ andũ arĩa angĩ. No Bishop nĩ wamenya actually na nĩ nyendaga tũkaria hau mũno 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 tondũ nĩ ũkoraga mbara nyingĩ cia mĩciĩ especially andũ aya me very young in marriage ciumaga kũrĩ aciari. Na maandĩko ma Ngai makoiga ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ, wĩgĩre na ũũgĩ, kaba ũrute mathi waku wothe wĩgwatĩre mbuguĩro. Yeah. Ta rĩu he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri wake e Qatar no nginya mbeca ciake agĩtũma ambaga gũtũmĩra nyina. Yeah. Why? Ndĩtagĩtũracĩte mũka mũka kĩrĩ production machine. Nĩ ũrehete kaũndũ kau. Arakarehe gwakwa ũ? Tondũ tene nĩ atũmagĩrwo. Kaĩ mami arenda athuri aigana? Baba naniĩ. Ĩyo nake mami nĩ atige gũtuĩka manyamũ maya maraihu. Matũ? Manyamũ meho maraihu. Mathiaga na arũme aingĩ. Acio ndinamenya nĩ marĩkũ. Ũngĩmenya. Manyamũ maraya. Oh. Ũmenya stick mũthee. You see? Ona. Rĩu mũndũ ũrĩa Reke ngwĩre story. Ndonire ũyũ rwakwa tonya gwakwa nyũmba. Ndĩrathiĩ kũgĩra tondũ ndiendaga kũmanegenera na he kaũndũ ndĩrendaga gũthikĩrĩria. Ndĩrathiĩ kũgĩra earphones. Arahe nyina 10,000. Nyina aracioya. Aroya gĩtĩ haha aracikia hau. Tũraikaranga hau aroima arathiĩ. Ciraikarire hau wiki 2. Nĩkĩ? Nyarĩa rĩngĩ warwa tũkorire hau gĩtĩ-inĩ. Nyina akĩmũria, ĩ 10,000 wanengereire haha nja rĩ? Ciarĩ cia kĩ? Githĩ ti gũkũhe ndakũheire? Ĩhĩ niĩ wenda kũhe kĩndũ rĩ. Tũheage haha twĩna baba wanyu akĩonaga. Ta njĩra full stop ĩrĩa ĩkĩrwo mwana ũcio. Ũcio nĩ mũtumia na nuthu. Aingĩ katarĩ maikĩrie gaka ga thutha. Na kĩrĩa ũkũheo akũrũmĩrĩrie kanua ũgĩthiĩ. Ta gĩũka na cukari na nyama na ciake inyondo-inĩ. Ũrimũ ũrĩa wĩ mĩciĩ. Ũrimũ ũrĩa wĩ na reke ngwĩre ngoma ninĩte mĩciĩ na kuohora mbarathi tu. Kuohora mbarathi what do you mean? Kuohora mbarathi rĩ. Kana nĩ tũmaũndũ petty. Mũthuri ũmwe rĩ. Arĩ na mũtumia na ciana ciake. Na nĩ arĩ na neighbor na mũtumia na ciana ciake. No ũyũ nĩ arĩ na mbarathi. Mũndũ ũmwe wa itũũra rĩ, o ũguo akĩhĩtũka rĩ, agĩkora mbarathi yohetwo kwoyo gwake, akĩmĩohora. O ũguo out of marriage. Akĩmĩohora. Ĩkĩkĩra barabara ĩgĩthiĩ mũgũnda ũyũ. Ĩkĩrĩa. Yarĩa rĩ, mũndũrũme ũrĩa akiuma akĩrakara mũno ona mbarathi ĩrarĩa sunflowers ciake. Akĩruta bunduki akĩmĩratha. Hwaĩ-inĩ wakinya rĩ, mwene mbarathi agĩũka na ciana ciake. Akĩũria ciana kaĩ mbarathi ĩkũ? Ĩ baba ĩ tũiguire nĩ ĩrathirwo nĩ ithe wa ng'ania ĩ na ĩ gwake. Agĩthiĩ na marakara akĩũria mũthuri ũcio, ũndathĩire mbarathi nĩkĩ? Akamũria, ũngĩohora mbarathi atĩa yũke kũrĩa my sunflowers? Akĩmwata kĩrĩ ni njohori na ti ciana ciohorire. Wĩkire ũguo nĩkĩ? Makĩnegenania, mwene mbarathi akĩruta bunduki akĩratha mũthuri ũcio agĩkua. Nĩ mambiaga chain. Gakũragana. Nĩkĩ kĩohorirwo? Nĩ mbarathi. Rĩu twĩna cimba cigana? Kĩa mbarathi na kĩoyo. Ciana cioyo igĩũka cikĩigua baba wao arathirwo nĩ baba warĩa, makĩoya bunduki makĩratha baba warĩa. Nacio cioya. Ciaya igĩũka cikĩigua baba wao rĩ arathirwo nĩ ciana cioyo, cigĩũka ikĩũraga ciana 4. Mũtumia ũyũ akĩrakara wa gũkũ akĩruta bunduki nake agĩthiĩ akĩũragĩra ũyũ mũtumia ciana. Ũrĩa akĩrakara mũtumia agĩũka akĩũraga mũtumia ũyũ. Agĩũka na bunduki amenyita ũguo arathe ũyũ rĩ, nake ũrĩa agĩkorwo nĩ arathĩte, makĩrathana erĩ magĩkua. Bamĩrĩ igĩrĩ cianinwo nĩkĩ? Nĩ mbarathi. Kuoho. No wohorire mbarathi. Mwĩthiĩri. Wĩra wa caitani nĩ kuohora mbarathi mũragane. Haiya kaũndũ kanini tu. Na nĩ ma nĩ ngoma nyingĩ cia kĩhiko-inĩ ciumaga kaũndũ kanini. Atĩ nĩ ndĩrakũria ndũgacoke kũigĩrĩra ngirathi ĩno haha pa. Ĩ nĩ ũramenya mũndũrũme angĩgũithia ngirathi nyũmba ũguo. Auga, ĩkĩ mũraiga ngirathi atĩa gũkũ rĩu? Nĩkĩ kĩratũma mũige ngirathi ũguo? Kamũtangĩiga ngirathi wega. Mũtumia angĩgũithia ngirathi ũguo mũthuri hau eragwo nĩkĩ ũtarĩ na hakiri ngoma ĩno? Tondũ ũthiaga atĩa ta caitani mũndũ ũhingĩte maitho. Ndũkĩũrage ciothe na iria indirogĩire ũrute. Rĩu rĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ tũrorania? Nĩ mũkorwo mũiganĩire mũting'o ũyũ ũguo. Nĩkĩ gĩkĩ tũrorania? Nĩ kũrĩ andũ maikaraga maiganĩire mũting'o. Tarĩu niĩ ndĩrakĩmenyire kũrenga nginya mĩcuba ĩgatuĩka ngirathi. Nĩkĩ? Nĩgetha iria nyũmba ingĩũragwo ici cia ngere matingĩhota kũũraga. Kaũndũ kaũthũ. Yeah. Andũ aingĩ hiko-inĩ maikaraga maiganĩire mĩting'oe. Niĩ ndũngĩnjigĩra mũting'oe, ti gũkinya ngũkinya, niĩ nĩ kũũrenga. Ũikare ũtarĩ na gĩa kũnjigĩra. Angĩkorwo no mũting'oe ũraiga rĩ, ndiũrenge. Nĩguo. Waikara ũtarĩ mũting'oe ũkĩrĩ wakwa. Nĩguo. Gũtarona ũrĩa andũ maracarania. Na andũ makagĩa na mũkoroko wa mbia. Andũ magatuĩka money driven. Yeah? You know. Tamaa. Yeah? I want a tall, handsome, and handsome, financially able. Financially able na mwarekanire university nake ri na nĩ rika rĩaku. Thiĩ ũmenye kũrĩa ũkũruta. Bora ũkorwo wĩ financially stable. Rĩu kĩora tuona tũu tuothe tũgĩtũkora ithuĩ rĩu. Ĩĩ ndakwĩra rĩu kwanza kona wĩkĩrĩte ũguo. Kana njĩkĩrĩte ona ndĩ na ngari ta ũrĩa. Ĩĩ. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa thutha ũcio? Ũngĩgakua ũkarute ta haha kinya gĩthũrai gatacũngĩte menya nĩ kanyuaga bangi kaige thĩ. Kagĩrĩirwo gacũnge. Nĩkĩ? Nĩ kũigua comfortable. Ĩĩ nĩguo. Ũkeraga rĩu nĩwakĩmenya. Ĩĩ. I mean this is just the third one. Ũngĩona icio ingĩ igĩrĩ. Nĩ ũkũrĩte. Karinga 10. Ta. Rĩu mũrika wake rĩ. Kiuma hau arona Saimo hana takataka. Mũrika wake rĩ akorwo nĩ Saimo rĩ. Makonana rĩ. Hau hena future. Arona hana ngui. Inyuothe mwĩ haha. Tamborore maũndũ marĩa ũreka kana mena future. You form a habit but the habit decides your future. Which habit are you forming today? Ngũria atĩrĩrĩ Bishop, what are the consequences cia andũ acio maybe in future? Nĩ gũkorwo matarĩ stable in life na kwĩrira. O kwĩrira. Tondũ magerera gacĩra getagwo I don't care. Yes. Makoimĩrĩra estate ĩtagwo I wish I knew. Ũkũ wish you knew nĩkĩ na mũndũ ũyũ nĩagũkũhe mbeca. You are old. Akũgũrĩre ngari. You are old. Agwakĩre. You are old. You don't have. Ĩno mũthuri ndabataranagia rĩrĩa mũraciara mũkĩreraga. Mũthuri abataranagia ũkũrũ-inĩ. Na mũtumia nĩguo abataranagia. Ũkũrũ-inĩ. Tarĩu niĩ ndingĩhota gũikara haraya na nyina wero wakwa. Ndangĩhota gũikara haraya nani. Nĩguo. Nĩ ũgũtũtiga. Tũmicanaga ithuĩ tũhũranagĩra thimũ ta maita matano mũthenya. Ndũranjũria nĩkĩ ũreka. Ũranjũria kana nĩ ndĩire. O ũrĩa muoranagia tene. Ĩĩ. Rĩu akĩrĩ tũcokete wana. This is the time we need one another. Ĩĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ũreka maũndũ mũndũ ũyũ ũraigwo nĩ mũbaba. Akoimĩrĩra ga street ka estate getagwo I wish I knew. I could have not wasted my time. Kwanja ũkorete mbaba ũcio akuĩra igũrũ waku na mwĩrumu ya gendi. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamba kũrekio nĩ thirikari eko postmortem na ĩtekaga 2 weeks. Ciumia icio igĩrĩ ũkamba kũrĩra kũu. Ĩro nĩguo ũkanjĩrĩria kuona wana waku na ũrimũ waku. Tondũ gathuri gaka nako nĩgetha gagũkinyĩre na gakũhikoho kĩrĩa nĩ karanyua nyamũ ici cia blue. Nacio ciathi ciĩkahũra thakame kambata mũtwe karinga mĩkia. Kanyamũ kuĩra igũrũ. Kakuagĩra igũrũ ta ũrĩa ngĩrathiĩ kuagĩra kĩrabu. Na nĩ tũingĩ twĩkĩte ũguo ĩ. Rĩu rĩ mũndũ ta ũcio rĩ agĩa na ngumo ĩrĩkũ itũra? Ũrĩa nĩwe woragire ithe wa Njeri. Ĩ we wakuĩra igũrũ rĩ watigaria igaci ĩrĩkũ? Akuire nĩ Shosho ate guka alikufia wapi? Alikufia juu akiwa Rome. Koherethu 7 mweri wa 8 kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩanjĩrĩria kĩa ũndũ. Kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ Ngai. Ngai ũkahe kĩrĩkĩrĩro kĩega mwathani. Kĩrĩkĩrĩro ngatiga rigacĩ Ngai. Ndikanahunjie kiugo gĩaku mĩaka ĩrĩa yothe hunjĩtie. Ngacoka ngwĩre rumu. Na to rumu baba. Ngwĩre igũrũ. Na ti igũrũ rĩa mũtĩ mwathani. Kuagĩra nginya ngari-inĩ. Gatarĩ karakinya kũrĩa gũthiaga. Ĩyo nĩyo mĩtugo rĩu. Nĩ gũtũra kĩcĩra kĩu gĩtagwo I don't care, my But brother. They don't care. Even if they listen to this message, they don't care. Yeah, because they think that we are after money, after their money. We are not after their money. Ara oya ta rĩu ũrĩa ũngĩcio nĩ mbeca ciaku ndĩ na bata nacio rĩ, iracontributĩte kĩ niĩ gũkorwo ndĩ na thuti ĩno? Iracontributĩte macini ĩno. Ndwanjĩrĩrie gwĩtĩĩa kuma rĩu wanjĩrĩria gũtũhe nĩgetha ũkoiga na and I support that team. Nĩndĩmĩsupportaga timu ĩrĩa. Nĩguo. Ĩĩ, na ndamĩsupport Ngai nĩandathimaga. Simple. Tondũ tũtirakũhũra ngeta tũkũruta iria i mũhuko. You are giving it voluntarily. Nĩguo. Yeah. Ũga subscribe nyamũ cia Saimo. Yeah. Ũkaigua tũmĩgũnda tũrĩa arendia hau, tũmĩgũnda tũu arendia gakambuni kau rĩ, nĩko kanyitĩrĩire wĩra ta ũyũ. Ndakwĩra. Yeah. Ũkagũra twĩrĩ. Handũ ha kũiga mbeca bengi rĩ, ndũige kũrĩa gwĩtagwo matu. Ĩ na gũkũ matu. Matu. Na he hĩndĩ andũ makaugaga nĩ twaringagĩrĩrio gũkũ nĩ Saimo. Yeah. Waigua nĩ ũrenda mũgũnda ũkaharĩ niĩ nani ngwenderie gwakwa na nyuki kana Malindi. Kana Malindi. Nyone cia kĩratũ. Itangĩrwo ndute ngĩingĩra mũgeka-inĩ mũtune. Ũherithagia nĩkĩ we? Mũgeka mũtu. No rĩu kĩrĩa ndũkwagĩrĩrwo nĩ kũruta. Ũtira ũkĩnjĩra ndute iratũ, kĩrĩa nĩ kĩratũ gĩa kũruta. No nĩ worutire. No ndũkĩrĩ ũraingĩra haha kwanjĩrĩria kũnikuma kuma hapa. Unanikuma mimi na ndĩ mũthuri mũkũrũ. Nimesema you forgive me. No, no, nĩ twarĩrie andũ maũndũ maingĩ mũno mega mũno ma mũno life. Mũno. Yes, and I, na nĩ ngwenda warĩrie because Dithemba ĩno andũ arĩa moraga mũno it is young, nona between 35 and below. Ndũĩ rĩu nĩ hĩndĩ me kĩrathi. Dithemba. Ũkũmera atĩa? Me kĩrathi nĩ hĩndĩ mareka kĩgerio. Result ikoima mweri wa ĩtatũ. Oh. Nĩguo makanjia kana Kĩrĩa wakuire? Niĩ ndionete mĩeri ĩrĩ. Ndĩriga nĩ kĩrĩa na ndĩrona ta ndarĩgĩire. Nake akamwĩra we, nĩ rĩakwa kana nĩ rĩa John? Tondũ gaka nĩ kweria karageria gatingĩmenya nĩ rĩa ũ exactly. Gatiũĩ. Kaniũrũ. Ĩĩ. Nĩ ndĩraririkana tũgĩthiĩ na John no ndarĩ mũrĩu mũno. Arĩ mũrĩu mũno niĩ. No John nĩ ndonaga ta ahũthĩrire kĩrĩa. Rĩu mũndũ ona ũmakagia nĩ ũrĩa. We, githĩ ndũrahenagio wĩ virgin? No, niĩ njugaga ndĩ virgin tondũ nĩ ũrĩa wekire ũguo nĩ ta kũnirĩpua nĩrĩpire tondũ mambire makĩhe njohi. Ndahũthĩrĩte nyamũ ici mahũthagĩra. Ndahũthĩrire ndirindũ. Ndirĩ ndonana na mũndũ rĩmwe. Saibo, ithuĩ tigaku. Ithuĩ tũkoragwo tũheaga andũ ake. O tũkũrĩ andũ manyita maũndũ maingĩ mũno haha. Ĩĩ, na kũrĩ andũ megũthiĩ mabundithanie. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩrĩ tondũ ngũthomaga. This is my gold, brother. Yeah? This is a gold. Icio nĩ ngakĩra ndakinyia mĩaka ĩyo. Ĩno no gold. Tikũhe pressure. Ĩno nĩ gold. Na ndĩnengĩhithĩte haha na cati. Ĩĩ. Yeah. Na ndĩrĩ o kuo. Ndĩgũtaima mũthenya ũmwe. Ũrandaima wĩke atĩa? Kaĩ ũyũ arĩ thabuni nguĩte? We, rĩu rĩ. Ngai akũrathime. Amen. Nĩndakena mũno. He kaũndũ ngwendaga tondũ rĩu rĩ, there is one of our friends. Kaũndũ nĩ kaũndũ mũthĩ rũcinĩ. Na no mũrage. No wega tũmwĩrĩre kaũndũ kũmenya. Mũrage ona nĩngwĩkĩrĩte ga TikTok. Ga kũmwĩra pole. Na mũrage ngwĩre, mũrage nĩngwendete. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe ngũtũmaga ngwĩre nĩ kwenda Ngai. Mũrage nĩ ũrĩrĩ ũrĩa ngomagĩra ũmũthĩ. Niĩ ndagũrire kwa Mũrage. Okay. Yeah. Ndendeirwo nĩ Mũrage na hĩndĩ ĩyo ndokĩte Nairobi. Ndaũgĩrire wandeire kuma Karatina. Okay. Kuma Nyĩrĩ, sorry. Nyĩrĩ. No waigua Nyĩrĩ? Na rĩrĩa njiguire ũrĩa kũhana rũcinĩ, niĩ ndokĩra rũcinĩ ngĩrĩa ka breakfast rĩ, nĩguo ndorire thimũ. Ndona. Niĩ ti kwĩrwo njĩrirwo nĩ mũndũ. Okay. Ona niĩ ndirĩ ndĩrahũrĩra mũndũ ngamũria. Aca. Aca. Na ndaigua I felt it, no nĩ ngwenda gũkwĩra gũtihĩte mwena wa showroom. Yes, yes, yes. Kũhĩte mwena wa kũrĩa macini ikoragwo cia gwaka. Na icio Mũrage nĩ ekũgũra. Mũrage nĩ mũrathime nĩ Ngai. Okay. Ĩĩ, na Mũrage ngwĩre mũtĩ wĩ matunda ndwagaga tũmahiga. Ĩĩ nĩguo. Na ndũngĩmenya nĩ rĩa kairĩtu, nĩ rĩa mwanake, nĩ rĩa mũthuri mũkũrũ kana nĩ rĩa mũtumia. Ona ndũngĩmenya kana nĩ rĩa ngoma. Ĩĩ, no ũiru caitani gũkũhĩngĩca. Ningĩ hwaĩ-inĩ thitima nĩ irorĩte. Ĩĩ, aiya nginya kwanyu. Ĩĩ, irorĩte bũrũri wothe. Karĩ bũrũri mũgima. Ona tũrarĩ kĩrĩa, tũrarĩ TikTok ya Riri Saimo. Ĩhĩ. Ĩĩ, irorĩte bũrũri mũgima. Okay. Yeah? Rĩu ngwĩciria rĩrĩa iracokire rĩ, ngwĩciria ciracoka na hinya mũingĩ irakorwo iraringa gwake. Na no njende kwĩra andũ arĩa mena mawĩra ta Mũrage. Njũĩ nĩ egũtũthikĩrĩria nĩ ekuona nyamũ ĩno. Twĩra tũmwe onakorwo insurance ĩ goro, tia kũiga wĩra wa mbeca nyingĩ ũguo na rĩngĩ ndũrĩ na insurance. Nĩguo. Nĩkĩo gĩtũmaga ngari citũ twĩkĩre Ona insurance. Ngari nĩ kũrĩ andũ aingĩ arĩa kwanza magũraga ngari nene mekĩraga tũ third party. Mũndũ ũkoragwo nĩ kĩũndũ. Ũkenyita mũtwe, mũndũ enyitaga ũũ mũtwe. Ndakwĩra. Ĩ. Gĩkumagĩrĩra ũkenyita ũũ. Ĩ. Ĩ, kĩũndũ. Insurance ĩ Insurance ĩ bata. Nĩguo. Na to ya indo, ona gwaku mũciĩ. Okay. Gatĩra insurance. Onawe angĩkorwo tũrĩ ma insurance nginya ma twakuona matiratũteithia rĩ, no ndũkenda arĩa ũgatiga Nĩguo. mathĩnĩke. Very true. Ũgũthiĩ gũkumbĩka. Koguo Mũrage, pole sana. May God grant you peace of mind. Amen. Which surpasses human understanding. Amen. And we love you, Mũrage. Amen. Thank you so much. Thank you very much. Namba yakwa ya thimũ ya kũnyona narua nĩ 0723. Eh, thikũ ici gũkũ andũ matiraheana namba. Ũcio nĩ no kana ũheane. Niĩ tiga No niĩ tiga wĩnyihie. Ũkĩrĩ nayo, o ndarega kũheana ũgũkĩmĩkĩra. 0723 905852. 0723905 852. Yes. Na yumaga Paul Kuria. No andĩmĩũĩ off head. Tatũma mbeca oro rĩu wone cigũka Paul Wawerũ thimũ-inĩ yaku. O rĩu. Nani yakwa nĩ 0724333313. Tagwo Simon Kabirũ. Twagĩcindana rĩu, nĩ twagĩcindana gatũkĩrore nũ ũkũhota kũringana na maumĩrĩra ma thigũkũ. Oh. Nĩ tũrĩka challenge ĩyo. Tũthiĩ TikTok twĩke challenge. Thank you. Tuone nũ ũkũheo mĩrũthi. Ah, We do that today. Tũtithiĩ. Ah, it's okay. Ndirĩ na thĩna.